Na ningatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere guikara mutambo-ini rucini rwa muthe tabarira ni arahuka rikira thana nie njitagwo Kimani wa Ngũnjiri ni nie ndiragutereba rucini ruru tugithie na mbere na kwaraniria niguo tukimenye maundu uria makihana goko bururi-ini na muno thutha wa maundu maria marakihanikire muthenya wa ira goko bururi-ini makigimainie na mirurungano iria iragibangitwo ni muno ni mbeu njithi a mumo wa Gen Z makienda kuririkana mwaka umwe kuma riria mirurungano o ta iyo yahanikire na gugikua andu 60 kuringana na riboti ya KNCHR nao nio maragibatie gukorwo makiririkanwo mahua makorwo makiigirirwo na hihi micuma ikorwo igiakio ona gutuika mamwe ma maundu macio matina kinyanira no riu kiria twenda kumurika ni kana hihi mirurungano eno nayo igukorwo igithie na mbere nginyagia ri kana niki kiri batarania gwikwo niguo bururi ugikorwo gicenjia maundu mata macio makorwo magithira goko bururi-ini na bururi uikare na thayu ni tugukorwo tukimurika maundu macio oro haha thini wa studio kundeithia kugia na utauku wa maundu macio ndina atongoria aria tukiri nao twina hakuhe na ni haha tugukiambiriria na mheshimiwa Justin Wamae Justina Wamae, asante sana na karibu sana tutikwiregete goko ni urambite anga guthie rutha kidogo ndirari rutha ngerera a small voter baby voter ni tuongeire kura na njuge thirikari eno muhe cianyita mbaru yatwirire diapers nie ndiakionire no ni ndiragicokire. All right, ndeciretie no korwo hihi ndona atongoria amwe maramba magathie kuria rungu rwa mai agoteti ni uhiuhire muno no ni ugutwira twina mheshimiwa kuma kuria Embakasi North James Gakuya, karibu sana mheshimiwa na no ukigeithie mwiroreri wa guku county ya Nairobi na onale maratwirorera kundu kungi. Thank you mundu gutwo Ngũnjiri na rekejo mweke geithie a Kenya aria maigua rũthiomi rũrũ kuria guothe maratwirorera ona aria maikorwo ng'enda-ini na ona aria mekuria diaspora na makiria gituri giki kia Nairobi tondu guku nikuo mucii andu a county no ya Nairobi ona andu akwa kuria Embakasi North makireni wa gitaru giki nikimer poleni sana tondu mwakiona ira na gwagitharika ni gwagituika kundu kwahana ondu matwakihana tatwacoka kuria twaturaga tena okuria kiambiriria na ndikiuge tondu ndomoke wakwaria ndeto icio no tugwiciaria no ndikiuge ati ndinyotokete tondu uria turoigite goons tigetikirio gutonya no ira yatonyire na ira yatuka cia gutharikira matuka mandu kubunja matuka mandu gwikucina manyumba mandu maundu macio timo andu aria maroimirite gwika demonstration mara intended gwikana ni uru muno guthahia maundu manake ma mbeu njithi tondu mbeu njithi twira rutaga mawira mau. All right, no goons ni iratikira advantage na ire tuika cia gutahira indo guku cia kuya indo cia andu na njira nene muno na ucio no guo nduria undakaritie. Thank you muno mheshimiwa ne tukwariria horo ucio na njira ndikiru muno na hihi tondu ni njwe ni urakimurikaga kuona ni atia ni tugukienda kuigua maoni maku makana hihi andu aya marabangitwo ni atongoria kana hihi nio marebangire ni tukwenda kuigua horo ucio wigie goons no mbere ndayareke nyambe nyende kuigua woni wanyu mwita atongoria maundu uria marahanikire muthenya wa ira ungirora ngatheti cio muthi ona uhoro uria uhetwo ritu na njira nene muno ni uhoro ucio wigie mirurungano ngatheti ya People Daily irauga ati riu ni ta bururi ucokete thiini wa thikũ cia nduma kana kimera kiria kia wathani uria utakiragwo ngatheti ya Standard Nation ona cio no cikoretwo cikiaria maundu ta macio guo riu leke nyambe njigwe woni waku mutongoria mheshimiwa Wamae warora maundu uria marahanikire muthenya wa ira niki kirakorirwo hihi gikiumira meciria-ini maku? Nie Kimani ngirora ni ati for the last 10 years tugiukaniga tukinye haha guturite kwiritwo the youth are a ticking time bomb
time bomb na gukatuika ni undu wa unemployment riu haria tukinyite ni ati last year na mathi mirurungano iyo na president Dionieriro ni arathikiriria athire akenja kuheana mawira nginya nie ngiheo itahoete no da understandire tondu mu Kenya mo youth uyu mo Gen Z ri hari arauga ati ona Justina kuheo wira ri nie ndirafaidika nie ndirenda benefit kivyakwa kana thirikari ihe opportunity kana ihe wira kwirugamirira koguo maria mokete ni ati riu bomb iyo unfortunately iraki explode moko-ini ma mutongoria president uyu nake ndarahota kurelate na Mukenya uyu areciria turio miaka iria ya Nyayo na njuge ati hindi ya mutahikagwe ni gwokire fiber optic hindi ya matiangito kiuma analog tugioka digital koguo information flow ni uncontrolled ara deal na generation ya andu aria mukigeria gwiko mena uge wa gwiko Koron last year ni iguite ndeto icio na magatiga guka kwira andu ona mwarega last year finance bill no yahitukirwo December no na magoka na kindu maigaga Gen Z maramita gaslighting ni ara marakaria koguo ngona ati ni lack of kwerewa that generation eno iho na turero average generation in Kenya ni 20 average age ni 20 years akaremo ku relate nao akarehe githuri na nikio rona riu mara overreact ona tukiona kana guns ni irokire tondu obviously guns ni irokire mundu ukoragwo na kaundu ekaga ta hende uhuru ni gwakire kazi mtaani mundu ni agire busy nako no andu othe my idol koguo ka gig kana opportunity ya ugunism yokari mundu akigareke nyumire ndigiteithie na kuiya indo ciene koguo it has been a build up of maundu maria makoretwo issues of unemployment niguo alright no tukulika maundu-ini macio na hihi marabatara gwetherwo kĩhonia kĩa muthemba ũrĩkũ reforms iria Gen Z makoretwo makienda kuria cithingatithio ni thirikari no reke nyambe njigue woni wa mheshimiwa Gakuya na gwiciria ni urakorirwo kirumirira maundu macio uguo ni urakorirwo kirumira maundu macio mheshimiwa na njira hakuhĩ ndaigua kiario horo wigie guns na no tugukorwo tukiurikiria muno no mbere reke tombe tuone gatuni kamwe gacoretwo thiini wa ngathĩti imwe gagĩkĩgeria gũtarĩria ũmwe wa maundu maria marakĩyumĩririe thiini wa mirurungano na kuronekana thirikari kigeria gukunĩka nyumba cia mohoro niguo citigakorwo cikimemerekia maundu maria maragithiaga na mbere ma mirurungano iyo ni ndeto ingi tugukorwo tukimulika na njira hakuhi muno uhoro wigie nyumba cia mohoro na kihoto giacio gukorwo gigithagathagio reke twambe tucoke kwi muheshimiwa warora maundu uria marahanikire mirurungano irambitie ya thayu county citanyihiire 20 nicio cirakorirwo cikirurungana thutha-ini kuracoka kurakigea na ngucanio hana haria ya borithi na arurungani niki hihi uronire kiega na niki uronire kirabatara gucenjio reka tugithanie ati Kimani ni thirikari iretikiritie demonstration cikorwo kuo tondu whether irari demonstration kana irari picketing ciothe irari na rutha rwa thirikari na thirikari ikaoba gukorwo ni kuheana security ya kuigana nigetha arurungani makorwo mahinda mangi makorwo magiciria out of the box constitute na mirurungano na umuthi ndunginjira ati thigari cikwenda kuga ati ni kunyihira nyihire nigetha ikorwo ati Nairobi ya kianda gutirari thigari cia gukugutira uciro rathia na mbere tondu ngirora ndirathirukire town muno andirokete na town tumuntu ko ndiranyure cai na ndirumire town kindu ta thita mathaa macio thigari ni irambiririe kurestrini andu gutonya town ungirorire maraika mabangitira university all the way guikuruka makagirio gutonya thiini na njuge iyo kirari kiambiria kimwe gia kwambiria kuonia andu acio marari na peaceful demonstration yati they are not welcome na undu uria ungi ni ati ni kurakinyire mathaa kurakorwo ati andu marahurwo hopelessly ngucuria ta andu aria maroima Githurai magiuka urore kuria marahuragirwo ugonania ni wetikiririe maandamano mathi na mbere na urahurira andu barabara magiuka na matia gas and everything else na gwikira barricades urado Kiambu marokire makinya muthaiga matina kira muthaiga ni kuhurwo biu na tia gas macoke ongonania ona tugite mururungano ucio ni mwetikirie uratikiritie nuthu kana kuota na nikio kuona ati
barabara nyingi andu matinete kiyo gutonya thini wa mucio wa Nairobi na kiu nikio kiratumire gututhuke maundu ma marakara maria mararikiriria na wana ke react tondu ndungikorwo ati ni wa huthira githuri na umakire no muhaka no react na bara nyingi iraumanire na hau ni ro gukorwo uria thirikari uria borithi ira promise tugo irekire iratwikire kihingo na baria cia kugiria uhoro ucio ukorwo ugithi na mbere koguo ni ngwenda kuga ati aikorwo biu ni murakoretwo mwe ati mutigwitikiria mururungano thi na mbere muragirwo korwo murutite ilani korwo muhandete notification ati gutirike nigetha andu magiuka mamenye they are on their own na kiria mathi gwika tikindu gitikirie no kurige kuga andu ati ni urike ni urike request na ni utikiritie na ni ukaheana security uguo niguo tungironda all through herori imwe rakorirwe kiambatana andu githura iharia irari ya jeshi na ni rabataga andu na njira njega tondu ndiroragia andu no gwithigari iragitwo guku kando irahuraga andu na tear gas direct tirori irahuraga andu rori ndirawagio ni mundu irabatanagia na andu uguo mathiite maguru ko andu matirai na thina na andu reke ngoro na barabara mwacemania nao motorist marakwira agira haha na ndugatengerie ngari koguo njuge kiria giothe kiraciaririre maciaro moru ni undu uria thigari ira overreactire na iratumira hinya muingi uria gutagiriire namba 3 ni ati muthenya wa ira dinona security ura ugite ikuo ikirangira indo cia andu tondu indo cia andu ni part ya kurangira mathina maria mamukaraga na nyamushigu to demonstration koguo ni nguga andu aitu ni marathire hathara nene muno muthenya wa ira na kinyoko na nyumba taru ndironera haha hetagwo koja hau he nyumba irahiaga ugakuria nyumba ona nyumba icinirwo yakiurioki na andu maracina makaingira makaiya koguo ngoria thirikari ikiriku tondu haha ngiri mundu urari act na ihenya no tugwetekera indo cia andu ithukio ciroreirwo na uguo kuguo kurathiaga ngakiuria who is andu aria matakirwo mahingire biacara na matirikuo indo cio matigeire u akorwo thirikari ino irarumbuya ni ona demonstration no gutiri mundu urarumbuya ni indo cia andu kurira thukio ngakiona ona tari mubango urari mubange tondu ngira Nairobi yakienda yothe ugithita area etagwo ya UTC ko matuka maratuirwo gutuo makiyagwo daylight ngoria kai borithi irakiriku Thank you mweshimiwa bonyitire ro hau uguo ni tuko tukiurania uhoro ucio wigie borithi na kuhuthira hinya mukiruku na uria maundu macio mabati ni gukorwo makimurikwo no kwa ihinda riri njetikiria mwiroreri wa Kameme TV nyambe ngumenyithia ati ona tugithiaga na mbere na direct no turagithia na mbere tugikumenyithagia mieke iria winayo ya gukorwo ukigithia na riu thiini wa kambuni ya Farmhold Ventures Limited riu ni makureheire kanyaga gukorwo ukigithia thiini wa project itagwo Ikatini Gardens na Ikatini Gardens iri ndagika ro 10 tu kuma Matu Town na broti ya 50 by 100 urenderio ciringi 230 bei iyo ikinyitithania hamwe mbeca nginya cia kuruta taito na koguo riria ukuriha mbeca icio 230 hatire mbeca ingi uricoka gwetio no wigwatire gicunje kia mugunda kuringana na mabataro maku uria ungikorwo ukiri namo gicunje gia kuota ya eka nuthu ya eka na ona eka imwe no ukorwo ukiona ona makiria kuringana na mabataro toria ndakorwo ngiuga na riu ungikibatara kuheo uhoro makiria niguo ukimenye ni ate maundu magiikarite megemaini na uigithia wa Ikatini Gardens no macerere kuria town-ini ya Ruiru makoragwo haria Doctors Plaza gorofa ya keri na ni kurigania na Cooperative Bank na ningi no ugithie kuria Thika makoragwo Maisha Heights gorofa ya gatatu makirigania na Thika Bazaar no ningi ungikorwo ni ugubatara kwamba kuheo horo thimu-ini no uhure 0704 0704 na ni ugukorwo ukimenyithio maundu matiganite makigemainie na uigithia thiini wa kambuni ya Farmhold Ventures Limited na muno uhoro wigie Ikatini Gardens. Leke tucokererie guku thiini wa studio turathie na mbere na miario egimainie na mirorongano iria irakorirwo ikihanika muthenya wa ira na maundu maria makoretwo makirumirira na makiumana na mirorongano. Leke njoke kuri we mheshimiwa wa mai na
ora wa kuhura andu magethathi ma life bullets muthenya wa ira no ngurathi na mbere na ni ukuna ati out of that result kwena ikunyingi muno tanyihiri 10 ironekire through the life bullet kukiuga ati uhoro ucio wa githuri kinene na kuhuthira force yo nene ya kuraga andu ndikona ari dawa na ni horo wagire kororwo na njira nene jetekeria mheshimiwa tondu ndeto ni tugukorwo tukirika thiini wayo na njira ndaya ona no tugukorwo tukiurania bunge ni atireka uhoro ucio hi guthondeka mawatho na reforms no reke nyambe njoke kuri we mheshimiwa wa mai na hihi no nyende kuigua meciria maku tondu mbeu njithi mena mateta maria mena mori na mirorongano ino ironekana ta irathie o igacungiriria iku na maundu mangiri mateta maya menamo mari no hakorwo na gacira kangi ga kuma address no gukorwo kwina gacira kau no mbeu njithi ungirora ni ta makinyite point of despair ungionire iyo ni mahuraga mbica makega ni cia eulogy ni cia obituary ciao ukarwa tora deal na generation ina mental issue na maga feel them give it up makona thirikari no ndiramarumbuia nie ngauga koro fio ona bunge ginya bunge remeko no maranirie na mbeu njithi ici makamera ni mawatho mariku mungienda na menya ni wega ona makiuge nigetha muriga tuthondeke to create a conducive environment for business inyuere woni wanyu ni uriku how no public participation egiuka no na maugaga ati ona mathe public participation like ya last year finance bill matiathikiririo ku already ugathi matete trust hiyo undu ingera thirikari ni ati ni menye policies na legislations issue oria ekoromboia kana ekorongoreria creation of employment tariu taxes ciatumire kambuni nyingi hinge andu magitigo me muci magituika idle na ningi riu nona ira maduka kuvunjwa andu ni marakuire ngoro obviously ona aria turaria ruthiomi riru no marateire indo nyingi ona mundu ni akwete ngoro akona ni ona ngwamba kuruta mbeca ku so I think the only way ni gucokera public trust from the legislature bunge na executive yoni andu aya that ni turenda kumu-involve mugetwire uria murenda policies iriku ingibunio nigetha to create employment no nyambe njige ona ndungi wa borithi nie ndona ta thina uria munene twina ni training ya borithi itu it is still colonial na matire mara recognize generation ero tura deal nayo ni andu mona movies uria maybe ma US anti riot madilaga na andu with respect kuko expectation ni different training yao ni nyona kwe aria mathia kiganjo age mathia GSU tawala age mathiaga AP how about egere basic all the magathoma the same thing in terms of riot control nigetha mundu agioka guthia isirathi cia iguru ri aga specialize tondu ona ria gwokire joint operation kwina uri ofundithitio we no urathe unukira makiuma glory ciao moma na mishinga tene tonaga fanya fujo wone GSU moma na metena mashield acha ni moka riot control no ayari ni tamoka okuratha na kunina andu na kuhura andu na tear gas makariganiro ati generation ino he maundu maingi tuonete kuria nja na ni turahota ku benchmark so ona training ona bunge maybe egebuni policy cia national police tondu no moka na legislations iciori ni magerie kurehe the contemporary issues ona tukirehe legislations iciori ni cikoro na the contemporary side of today ati ona mugeka anti riot kana mukirora andu ya mareka maandamano what is uria to dealaga nao thiku ici ti uria twa dealaga nao tene the generation eno twenayo kimaniti andu marenda gutinda makiro ni andu maraiga ati ni tuona gwika go best practice ithi turaga gwika go niki tareke njokero hau wa gweto horo wigie gukorwo na mwihoko kana public trust muingi ukorwo na mwihoko na thirikari kana na institutions ni atia undu uyu ungikinyanira in terms of maybe do dialogue rege koroti ori ati last time president okira akaigira Twitter akaigania radil naguo ni ati kwagia public participation they are willing kuyokia ideas icio iraheanwo hau ni hohorori handu wa mundu kuonania ati nio moi na nikimeka public participation nigetha mathikiririe woni wa mundu uria mukenya uria arauga ko ni monekane somehow ni mara yokia ideas icio iraheo no cionekana ati mukire no formality hau niho public trust irathira ko public participation ne heo giteo na igakorwo na the intended purpose ati turoka guthikiriria woni wanyu na nituku implement uria murauga Mheshimiwa Gakuya tulio hau hege mainie na public trust haronekana ta hena ithenya rinene muno na mwatuka munene muno gatagati ka muingi tukiuge kugerera Gen Z na atongoria a kiuteti na tondu kiri umwe wao na ni ukoragwo nginya kuria bunge-ini haha gatagati mwanya uyu uri thingo atia undu wa mbere na gatura ni ati cigithua ndongoria cikinyagira nyeki
na kiriro kiria kibũrũri ũyũ kia andũ anini nĩ kiriro very genuine. Ririkana atĩ na kia itu mũndũ tarũ marathomithirio nĩ Kĩbakĩ gĩthomo kĩa bũrũri. Koguo rĩkarĩrĩ tirikari ya Moi wambe amenye ũguo, na mũndũ athomaga nakĩo ake-expect atĩ arĩkia kũ-achieve kĩrĩa aracaria gĩthomo-inĩ wĩra nĩ ũkuoneka. Anake ũcio rĩu tiga ona ta arĩa marakĩrĩ hau mbere marakoragwo atĩ nacio nĩ marĩtĩkia gũkĩruta mawĩra mothe maroneka, akorwo nĩ ma hooking, akorwo nĩ marĩa mangĩ. Rĩu anake angĩ arika riri, anake rĩu nao no maikarĩre mtandao-inĩ, matirenda wĩra ũcio wa gũthiĩ kũhaco na gucoka gũcaria mawĩra ma andũ acio. No nginya thirikari ĩteng'ere mũno nĩgetha ĩcreate mĩeke ya andũ acio makorwo mena space. Ririkana atĩ twĩna andũ marauma colleges every year, andũ marauma TVETs every year, andũ marauma universities every year, na nĩ makiri ũgatara atĩrĩrĩ almost 1 million mwaka kwĩna andũ marauma colleges and universities. No gwa gũthiĩ gũtirĩ, koguo andũ acio maratuĩka devil's workshop nĩ ũndũ wa idleness. Andũ acio rĩ, angĩkorwo thirikari ũrĩa ndĩmĩũĩ na ũrĩa hana ũmũthĩ ndĩrĩ bidii ĩrekĩra ya gũ-create njĩra cia gũcaria mawĩra rĩ, atĩ wĩra nĩ ũrĩa William Ruto ndarakĩmera atĩ wa ku-export skills rĩ, ũgũkorwo wa export igana angĩkorwo creation ya mawĩra locally ndũreka. Thirikari harĩ ũndũ ũmwe yagĩrĩire gwĩka na nĩ yagĩrĩire kwamba kũmenya ũguo no mũhaka ĩke, tondũ ngorora kũrĩ generation ĩngĩhota gũkorwo atĩ nĩ ĩragũtuĩka absorbed kũrĩa agriculture kũrĩa kwĩna ũrĩmi. No gũkũ kũrĩa tũrĩ ta gũkũ gwĩtagwo capital city, ũmenye gũkũ nĩ kũrĩagwo mũhuko, mwanake kũu nĩ idle, ndarĩ mbia, egwĩka atĩa? Ona mũthomu arĩkire ũguo wona eciria gwĩka magi, arĩkire ũguo wona eciria atĩ kahiũ nĩko kega njohie mũndũ, tondũ thutha wa gũkorwo mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ areka na ng'aragu nĩ mũikarĩire mũno na nenda gũ-survive na gũtirĩ ũndũ ũreka ta thirikari ĩkĩambia mahĩtia manene mũno ĩkĩũraga mawĩra marĩa metagwo kazi mitaani. Mawĩra macio ma kazi mitaani ona marĩho ciringi 500 marĩ mawĩra ma bata mũno, tondũ mawĩra macio nĩ mara-reduce ũkĩa, mũndũ akorwo atĩ no one gwa gũtinda na akorwo ena hope ya ũtũũro gũthiĩ na mbere. No njĩra andũ matirĩ na wĩra, gũtirĩ kũndũ marandĩkwo, nĩ woraga ma industry mothe gũtirĩ ona industry handũ ha appreciate nĩ gũkũira andũ makĩhinga mĩrango. Koguo rĩ mawĩra marathi makĩagaga, mawĩra mathi makĩaga, anake no gũciara tũragĩciara no ndakorwo kũmamũra marĩmo mathukuru. Ũrenda kũnjĩra anake aya megwĩka atĩa? Macamanio othe maikara thĩ meciria hakiri ciao itingĩamba gũciria maũndũ mangĩ, marĩroraga makona aya nĩ gũtukua magatukua wana. Na ngoiga kĩndũ kĩrĩa kĩa bata ũmũthĩ, thirikari mbere ya maũndũ marĩa mangĩ nĩ gwĩciria ĩgũ-create space cia andũ atĩa mahota kũhe mawĩra mbere nene cokia mawĩra macio ma kazi mitaani all over, tondũ tax nĩ mũrarogota gwĩ kũndũ mũratwara mbia kũndũ gũtarĩ na value. No ambai mũmenye value nĩ kwamba gwĩciria anake aya magũikara indo kinya rĩ, abo meherie ndundu-inĩ, abo mahe ũndũ wa gwĩka. Number 2, ũcoke wĩcirie ũndũ ũngĩ, nĩkĩ gĩatũmire industrialization ĩkue thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ndũrĩ wĩke mathaa macio tũũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma atĩ gũtirĩ andũ nĩ nduka mahingaga kũndũ kũrĩa bũrũri wakoragwo atĩ Kenya nĩkuo Uganda ũroka kũgũra, Tanzania nĩkuo ũroka kũgũra, Ethiopia nĩkuo rĩu andũ mathamaga magĩthiaga mabũrũri macio. Uganda ĩratũhĩtũkĩra ha harĩ ũhoro wĩgiĩ industrialization tondũ wa maũndũ merĩ na kĩnduge mheshimiwa nĩ agweta. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo cost of production, tondũ ndũngĩka competition na mũndũ ũrĩa ũrathondekera mũrigo Uganda, kana mũndũ ũrathondekera mũrigo Tanzania, kana ũrathondekera mũrigo ũrĩa ũrathondeka ũndũ gwĩtwo Ethiopia. Tondũ wa mbere thitima ĩtagwo thitima nĩyo mũno reliance atĩ nyamũ gwĩtwo industrial power. Ũngĩrora rate ciacio gũkũ ũcompare na neighboring ũkona twĩ maita matatũ. Koguo mũndũ ũcio okĩra rĩthondeka endpoint yake product yo ndangĩhota kũmĩendia kũndũ gũgĩtiga Kenya, no ndangĩtũmĩtwara kũngĩ. Angorwo nĩ nyamũ gwĩtwo tax regime, wewe 49 ũraringa andũ kinya mũtwe, no kuma bũrũri mũriganĩtie tax regime ĩ 20 25 kinya 29 kũrĩa kũ igũrũ mũno. Ũgũ compete na andũ aya atĩa makindĩrie gũkũ nĩgetha mahe andũ mawĩra handũ ha gũ-create environment ya kũrehe mawĩra gũkũ nĩ kũraga tũragaga. Tondũ tũrenda gũtũra tũnyuaga KPLC haha twendagia thitima hau na mũnene no nginya atwĩrage atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia mũrimũ ũcio aweherie na mĩrimũ ĩngĩ nĩ ahotaga kũhũrana nayo tondũ nake nĩ beneficiary. Thank you mheshimiwa.
ndukarakara Ndwakorakara niki ndukarakare ureke mheshimiwa ngũcia no athikĩrĩria mheshimiwa Gakuya akĩaria. Yes. Na ndiũ kana thengia wa gũkorwo kwĩna thĩna wa mawĩra Nĩguo. ndiũ kana nĩ hena thĩna wa ngũrani ya kĩmeciria gatagatĩ ga teti hihi atongoria a kĩũteti magakorwo magĩciria na mwĩcirĩrie rĩngĩ ũtarĩ ũranyitana na mbeũ njĩthĩ. Hena ithenya rĩu rĩa mwĩcirĩrie. Hena ithenya rĩa mbeũ njĩthĩ na ateti arĩa meitĩ-inĩ arĩa mara influence na gũshape policies. Ũngĩona argument nene arĩa membunge maigaga atĩ school feeding program nĩ irutirwo. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ gũkĩrora gwaya me thukuru. No tũkarigana ciana ici no irakũra na no ikauma. Nĩkĩ tũraga kũma focus atĩ mauma rĩ mũtigatinde mũgĩcoka thukuru kũrĩaga. Nĩ mũgathiĩ kũrĩa muote kwĩhe irio. Ningĩ aciari aya meragwo atĩ ciana ciao nĩ iraheo irio ranjirĩ. Twaga kuma create a conducive environment ya gwithondekera mbeca ciao niki nigetha ati matiyotinda makirilaira o irio ici iraheanwo ni thirikari. No niho tukaiga the mismatch ni ati meciria ma aria marabuni policies na legislations matirathie beyond kana maybe ni kuona ta makorona ni maranoga matirathie beyond out of school everything ikoragwo is centered school no twariganagiro wathie nja wa thukuru ri riu hau niho thia ukorira na nikirona mayuthi ingi ona generation ino titeithwe millennials weragwo we njiriria kuhatai ni ukahamba through the ranks aya mareganie ndi muthomu nene ndrenda mawira mau koguo thirikari nĩ ĩcirie ũrĩa beyond school feeding ati nĩ kũrarĩo mũndũ umari arĩa ũtaga kwĩrũgamĩrĩra ati. Alright, rĩu kũringana nawe rĩ yes. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia ũtongoria kana nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia reforms na hau ngwete atĩrĩrĩ nĩ kwĩrĩkanaga atĩ mawatho bũrũri wa Kenya wĩnamo maingĩ hihi no kũrutithio matararutithio wĩra so nĩ reforms cia mawatho kana nĩ reforms cia atongoria magũbatarania. Niĩ nguga nĩ atongoria tondũ ũngĩrora hena ũyũ senator nominated aranegenaga akauga atĩ athiĩ bunge wĩragwo atĩ arĩa maikarĩte kũu mĩaka 25 magakwĩra niĩ ndĩ ranking member niĩ ndirĩ njoka ningĩ atĩ House Business Committee ũgĩtwara proposals yaku itiheagwo priority tondũ wĩ newcomer ũkamba ũkorwo na bunge itself re-operator maybe nĩ stifulaga ideas njerũ tondũ kwanjia kũrora atĩ kũrarora ranking member ũyũ ikarĩte 25 years bunge rĩ what is the impact ko nĩ ngera andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũrenda generation ĩno angĩkorwo nĩ mũrenda andũ maramũrũmbũiya rĩ then ona inyuĩ rĩ mũrore ũrĩa mũndũ wĩna ideas cia kũdeal na mathĩna ma kisasa maybe arĩa mekuo cia 25 years nĩ marutire wĩra wao gũtũkinya harĩa kinyete no angĩkorwo twenda go survive the next 60 Kimani the next 60 years turenda andũ men innovative andũ me creative andũ na mataretigĩra kũrehe watho makauga police service HR yao nĩ outsource Nuona, ukare a different mind shift. Ado maresiria differently. Koko it is the issue of leadership. To do with time, masho make it 25 years, ne make it wega, ne tokinyete ha, rune hede ya ado me innovative, ado maresiria, ure toge create opportunities miena yode. Na to mawera, ona we uhote kuyadika. Ate waka na idi omode, degoti deke overtaxo, ate todo dirikari erona ate ne biashara. No doge unfortunately dirikari, eto magado biashara tuhane taturuta awera tare criminal, ne mahetia kuruta biashara. Okay, igoro kajo ne hetanire na. Okay, igoro aya gene mokire. Igakorwo ta biashara is criminal. Todo aya marona ta hae besa nyingi rathondeka no na hatiri kindu rathondeka. Alright, mheshimiwa ongirora riu mirurungano ni ahanekire mwaka muthiru na ni rahanekire mwaka uyu na mumirire no urakionekana na njira ĩrĩa ũronekana nayo. Warora wita mutongoria muteti hena ndumiriri yake uteti ĩrĩa hihi ibatie guthomwo jenzi aya ni urona ta maricoka mecokanĩria ati makorwo mena mutongoria wao uri ukocenjania maundu ma kiuteti. Wa mbere reke njuge ndikora kumatuira tondu maigaga o matiri na mutongoria na njuge no wega tondu mangigia na mutongoria mamurote woni uria etagwo start capture no nginya yethana na mutongoria tocio either makimwikira mekaga ari angi akiage kana a compromise to maundu no meri thirikari wa migia muno igukuhitha akorwo ti uguo igu compromise uguo maikara matari na mutongoria niguo magire guikara na namba igiri kiria magire gwika umenye ni kuri conditionalities likariri nini likaria ejimwe no ni kuri conditionality ko registry ko party registrar
kwe kia magitagire jisto ihoteti ke kororikane rimwe rikainini those terminal those conditionalities na juge muno andu aya torukire magite ne space na riko ne thirikari ikoretwo ihingite matu itekora kumathikiriria tondu ndikwenda gwiciria miekere ya creative ni Kibaki ari muthuri wa over 70 years agite koma na Kibaki ni atumire bururi uyu ugie ucokwo ni thayo na economy like flourish na andu makiethera mieke tondu condition environment ni creative na gutiri mwana ke wanagenaga ona gutiri mundu mukuru wanagenaga no ngirora haria turi thaici gutiri kindu kirathie na mbere maundu mothe ni stagnant turoiga no turahe andu acio mawira tukauga thirikari turakite 30% ya mawira ma youth mawira ma atumia na mawira ma andu acio disabilities ukiuria atiri muyuthi no akimuhe wira ucio ndari kundu angeriga murango hayo startup ni wathukirie ritwa ta thirikari awa hindi itu waheagwo awandireta ni kanju kana thirikari wakinya bengi uguo awandirete ukahombe umuthi tondu county ni ciaregire gucakuriha ona yakuhe wira ndigukuriha na etagirira kinya uhuru ngengerewe ndu ciaku ciendio koguo na ngutora awandirete yo bengi ya kanju kana twale ya thirikari ndungiheka mbeca koguo na kecio ri mawira maria mangihota kwirutira mone mbia makahingara tondu mwana kecio ndena collateral na ndena startup koguo na akienda kuruta mawira ma ndai no hoti wa kumaruta thirikari ndirathondeka mweke ucio thirikari nyagire kwamba kumenya umuthi anake anini aria maraigwo ni mekwenda kuruta wira merutire mawira ni ma created space ni thondeke ngone cooperative area anake ha startup cia na thirikari warikia kuheo award letter haria cooperative ire ya thirikari ugathii ukaheo mbeca ciaku ugathii ukaruta wira ugatinagio hau tono ulire hagwo mbeca igathii koguo thirikari yagire kwamba ku create trust tondu ni otete trust kuri andu umuthi turaga na mapending bill ndirare hakinya rutia wira koguo kinyana kia maruta wira matirehwo na mwanake ndari handu agithira kwamba tobaca kuri ithe na kuria kungi kwendio ng'ombe no mbeca iyo goka ikajamu withirika koguo thirikari no icenjirie na cenjie murutire wa wira na nigetha andu mahote gukorwo ati ni manona tari thirikari ya andu umuthi thirikari ithukite ciothe ti county na ti thirikari nene na igikorwo thirikari ici cireka budget o muthenya na Kenya mararuta magoti every day magoti makaga kuria maragithii arume no mbeca marataha magitongagia nacio koguo mbeca icio nicio tucokaga gutuhura bara icio no cio huthagirwo no cio turocoka kureherwo na guku tukiragwo na empowerment o icio koguo tukoiga atiriri kiria gwikite ni kindu gitagwo governance tukehera twathurwo tugetwo tukai tukariganirwo ni raia na gutiri hindi wira uri agira aikorwo thirikari ndikumenya ni andu atithuritwo ni andu na ni answerable to the people. Alright, mheshimiwa ne ndenda tuthikiririe miario ya President William Ruto muthenya wa ira na Raila Odinga no mbere ne ngwenda njigue meciria maku mheshimiwa angikorwo thirikari ni iragibatara gwika maundu macio niguo guthondeka mieke na maundu maria mangi mothe eta njira ya gwetha kihonie bunge niyo ihetwo wira wa kurora thirikari bunge wira wayo bunge egwereire ku utwambere gwera bunge ri wira uria umiremaga ni oversight tondu registration ndungiuga ati bunge ndithondekete mawatho ndungiuga bunge ndira represent no twakinya handu haria hakorwo no weak point ni hau hetagwo oversight tondu hau niho bunge yagire gutigirira ni ya kiboko yaringa thirikari no no ikaraga ta yakomire gitanda nake na thirikari tondu akorwo ni kindu kiria kiagire kugiririo matiugagiriria akorwo ni kamiti yo itagwo kando ika compromisewo igakira kiria thirikari irenda gitike koguo all the nyamu itagwo executive wira uria rutaga ni ucio wa state capture gutigirira ati kiria giothe raia kiagire gwikwo pro public gitirekeka ni giakunikwo ndo bunge ga compromisewo no bunge gikorwo independent etigo kutuika ati karata te koma gitanda na thirikari ona majuko ne gutaithika wira uria munene ni gukorwo ni muri emwe na thirikari. Thank you mheshimiwa wa mae ne ugutuheri itho riaku ria bunge uria ungiona ingiruta wira no mbere ndaya reke twambe tuthikiririe President William Ruto na Raila Odinga mutongoria wa ODM muthenya wa ira makiaria uhoro wigi mirurungano. Hata wale wako na maoni tofauti hata wakati wa maandamano pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya.
kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu la Kenya, na yale yote tunayafanya yawe chini ya sheria. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano yanataka kufanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas inapigwa kwetu. Sasa kila kiasi namna hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Mnaona nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Ufaransa, maandamano yanafanyika kila mara. Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, tutafanya maandamano, wanakubaliana na polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale. Kutoka saa hii hadi saa hii. Ikikwisha pale, wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Acio nĩ atongoria President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩo mararĩrĩria maũndũ matiganĩte makĩgemainie na mĩrũrũngano na hihi ũrĩa ĩgĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩramatwo gũkũ bũrũri-inĩ. Reke nyambe njigue woni waku ĩgiĩ ndeto ĩyo. Nĩ tũgũcoka harĩa ha mbunge na ũrĩa hihi ĩngĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra wayo. Wathikĩrĩria President akĩaria ũhoro wa mĩrũrũngano na maũndũ marĩa marahanĩkaga, Raila Odinga nake akĩaria nginya ũhoro wĩgiĩ kũgarũra watho kana gũcenjia mawatho, nĩ ũrona ta maratwarithania na reality ya maũndũ? Asa matiatwarithania na reality, tondũ Muthee Raila ariganĩrwo rĩrĩa nake ekaga maandamano no gũkoragwo na issues. Kĩrĩa kĩmũkirithĩtie nĩ tondũ bread based government, koguo nĩguo arageria, gũtirĩ ũndũ atwĩra, it is not relating na ũrĩa kũrathiĩ on the ground, na tukamba kũmũignore. Nake president gũtwĩra atĩ tumenye bũrũri ũyũ nĩ witũ. We rĩrĩa maũndũ marĩa eragwo nĩ generation ĩno rĩ, agaga ku-implement ũndũ nake agĩrĩirwo kũmenya bũrũri ũyũ we nĩ part of bũrũri ũyũ nĩkĩ. Koguo aratũcokia mĩario, areciria aradili na generation ĩrĩa ya Nyayo, atĩ rĩu Nyayo kaga akauga nĩ ngumu, siasa nĩ ngumu, kana Mũafrika nĩ mũndũ kichwa ngumu. Harĩa tũrĩ rhetoric kwaria bure without action ndaratambũrwo. Koguo ngauga all of them they are not in touch with reality. Magĩrĩirwo gũithikĩrĩria sana sana president. Ona ũrĩa andũ a mbunge maugaga atĩ nĩ twĩkaga tũgeragia gwĩka oversight, ndathikagĩrĩria, kana ona advisor yũkaga ũkaigua atĩ nĩwe ũra advisor. Ndonire juzi kũratwĩkire atĩ mbeca cia State House nĩ rongereirwo, no cia medical na education ira reduce. Koguo na expertise arehire cia ODM ndaracithikĩrĩria. Nĩ agĩrĩirwo gũikara thĩ athikĩrĩrie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ na monopoly of information kana of knowledge. Nĩ athikĩrĩrie nĩgetha o mũndũ arute woni ũrĩa tũkũdeal na the reality on the ground. So as of now they're not congruent with the reality. Mheshimiwa, wathikĩrĩria president akĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, thayũ na maũndũ macio mangĩ mothe aria na Raila Odinga oroho, nĩ atĩ ũrathoma mĩario-inĩ ĩyo? Ndirĩ kĩndũ ndĩrona, na hatirĩ hope ũrahe andũ aya metagwo young generation, tondũ andũ aya ndũngĩtũromeraga na kanua na ndũngĩtũromeraga andũ hope ya kanua. Hope ni action, tondũ akorwo ndũrĩ action oriented, mĩaka ĩrĩ na nuthu president akorwo agĩtwĩra maũndũ maya nĩmonjekĩte, na ndarora mabataro ma yuthi kũringana na mateta manyu kũrĩa nyendaga kũmũtwara kamũkinyia barabara tũthiĩte twĩ nuthu. No nĩ ataragĩria mamwe ma maũndũ akauga nĩ aheanĩte mawĩra macio ma mbeũ njĩthĩ na gũkũ nja wa bũrũri, akauga nĩ ekĩte ũũ, nĩ athondekete mĩeke ya mawĩra manyũmba-inĩ na kĩ. Ndĩrakwĩra atĩ ũndũ wa mbere reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Handũ harĩa Gakuni na president agacoka gũtũinĩra rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ nyamũ ciĩtagwo affordable housing, ambe amenye nĩ ũhũraga biacara ĩyo na arata ake. Acio nĩo matũraga na mũndũ wĩtagwo Ndebiki haha mũratawe. Acio nĩo matũraga macapũrayaga, ona sapũraya ĩrĩ matũraga macapũrayaga, na nĩo kĩrĩa matinagia hau, tondũ nĩ biacara ĩhũragwo, kana nĩ thimiti woka, kana nĩ ibati rĩragũrwo, kana nĩ kĩ. Acio nĩo marĩaga keki ĩyo, na nĩmo cuma igĩũka nĩmo harĩa marengagĩra keki. Koguo rĩ, ũyũ mũndũ ũrauga mũnini rĩ, ũrenda kũnjĩra atĩ mũndũ ũyũ wa yuthi ũrauga ateithĩke, no rĩo athiĩ kwa ihiga akahaicia ngoroba igũrũ. Kinya ndio tugire nĩ tũkũmahithia mawĩra ma gũthondeka indo icio iria ajua kari,
marute wĩra ũcio ndigũcirwo heana gwatia currently no hĩndĩ ĩyo kwarĩ na njĩra no mũthĩ gũtikoragwo njĩra ona ndũngĩmenya wĩra ũcio ũrutagwo nĩ ao kana wĩkagwo nĩ ao tondũ andũ arĩa mangĩateithĩkire nĩ tũngĩona magĩteithĩka matiteithĩkaga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio namba 2 ndũgatwĩre andũ megũteithĩka na manyũmba tondũ manyũmba maya marakwo matirĩ akorwo nĩ Nairobi marakwo rĩngĩ constituency 3 kana 4 ici ingĩ 10 gũtirĩ ũndũ ũrekwo koguo yuthi ĩrĩa ĩkũu rĩ ĩrĩthiũga ka migrate ĩgathiĩ gũcaria wĩra ka mũkũnji kana starehe kũrĩa nyũmba irakwo na wakũ marutage ũrĩkũ koguo in short ĩyo ti njĩra ya gũcreate mawĩra njĩra ya gũcreate mawĩra kũrĩa kĩndũ equitable atĩ gũtirĩ constituency ĩtarekwo ũndũ koguo mawĩra mekwo na njĩra nene nĩ haha wĩra warutagwo hĩndĩ ya Uhuru wa kazi mitaani ũcokio everywhere nĩgetha anake mothe makorwo matirĩ indo kũrũndũ mareka na njĩra ĩyo nĩ ũkuona atĩ budget ya mbeca ĩno ĩgĩthiĩ hau itirora tondũ anake kũrĩra manatira makĩruta na mbeca no marĩhwo nĩ mbeca accountable na mbaigĩrĩ nĩ atĩ mũnene ndangĩtwĩra ũmũthĩ ati gũtwĩra atĩ ũmũthĩ o rũcinĩ aratwĩra atĩ nĩacarire mawĩra Njĩrĩmani nĩacarire mawĩra na kũrĩa kũngĩ maya ũracaria ona ũngĩtwara ciana 200,000 o mwaka milioni 1 nĩrakorwo ĩkiuma mathukuru aya angĩ 800 o mwaka marĩthiaga kũ akorwo ndũra-create mawĩra ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũkũre tũhana mabũrũri macio mangĩ tũgĩrwo gũkorwo twambĩrĩirie kuoya ikinya rĩa gũkũria bũrũri wa Kenya gũ-create mawĩra county 47 tũngĩrona ma-industry magĩambata kũringana na priority cia diversity ya o county ũrĩa hana nĩgetha tũgakorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ mawĩra nĩ mekuoneka kũringana na ũrĩa uthii wa nambere uthiite uria county ikurite uria ma industry makurite thiini wa counties koguo mawira ona anake tiukana maroka Nairobi ni marahota gukinderia kwa to kwi mawira no umuthi tutire na space na gutire handu turakuria mawira wathi industry ino turaga ha ukore ne deserted ni andu mahigire go down magithie ukayuria atiriri where are we heading akorwo ucio ndu rathumbura bururi na ndurathumburwo ni andu aria mahiga ma industry ndiri ngorera kuria koguo ngakwira thina uria munene president ona ngere gutumasaji tutige masajika tondu we niwe the backstop that him koguo ni ndiramwira atiriri wakora pressure ni kugire na nduri na solution tondu wiraga andu matina na plan wagire kurisaini weherere bururi mwashimo tareke ngorie na hihi anja nguhitu ya kiugo kimwe kana igiri korwo niwe wikirite irato cia president muthenya ta waira ni ndumiriri iriku nano waheo microphone muthenya ta waira toguo president ni ndumiriri iriku ngiraheire Kenya na ciugo igire tu ithatu twambere ndingiraterere tukinye muthenya waira solution ile ruga time bomb yo umeaddressa gatene ukambirie kudicongest andu uhoro ucio ugikinya muthenya waira andu ngara mariirie na makahorera tondu andu reganyukaga na makaregana nawe na magatuika radicalized ni undu wena ni utute mukiongo nduramathikiriria no ungikorwo ni urachange na andu muthondekaga andu koguo president agithurwo ni andu mendugu umuthe mararegana niki atukete the andu niki we no okete utete makinya agecire haria rwongo atwe save aria angi mamwiroragire akira mifuno thank you mweshimiwa leke nyambe njoke kuri we mweshimiwa wa mai na ngwenda gucoka haria mweshimiwa Gakuya kugwetete horo igie wira wa bunge na ni njui hihi wina kaundu renda kuongerera kegie maundu maria mweshimiwa aria no ukiongagirira ri bunge wa mirorera kuma njari na maundu maria mweshimiwa uga ri ifati ne kuruta wira wayo wa uigiririki wa kurora thirikari ate nyambe njuge kiuria kiwambia woria mweshimiwa korode ni president ni njuge president ajiririe all wrong kuma riria ahotire giti giki atindi agithiururuka na mweshimiwa ni mwathiururukaga na president mugituma zoyane na andu atindi akionwo tari ni una the symbol of president ni ateire fata yani atharauragwo korwo ni atoheire some scarcity nitongimumisaga ona akiumira kwaria ni undu akaria tukaigwa ni araiga undu wa fata koguo na guthiururuka kuu ni kwa mwagithirie value no njuge bunge nyambe blame on ithuĩ raia Kimani ũngĩrora economy itu kuria mbeca iratigia ni siasa atũngĩrora demand and supply angĩkorwo rĩu demand for jobs kuria kwĩna supply ni siasa ri andĩngĩ magathie siasa na mũndũ ahota siasa ri nona rĩu toko ndai na passion maybe passion ya mũndũ ni football ni wĩini ni biashara no rĩu akaga for purposes of survival ni reke thie siasa koguo athie hau rĩ arathie go survive ni ũndũ wa mbeca iria arona no ti ũndũ wa impact ya role ĩyo ya gũkorwo wĩ bunge koguo one
ni uria kwagite mawira tu voters rimwe ri wona mundu akiga ithu ni tutwire ithu turi andu a yellow ithu turahe thuti ithu turi kogo ndurathikiriria mundu uyu arikia ri tondu hau niho weakness itu for voters turoraga uria sarakasi cia campaign tutiendaga kumenya riu oniona giti ageka atia kana aratukinyia ha riu iyo ni weakness ingi ya voter no kogo bunge tondu haria tukiri riu no nie ngiuga woni wakwa ni twetereo 2027 tondu bururi unongiona kuhana apocalypse yoka ukona ta kwina kihuhukanio tugioka tugithie 2027 bunge no igenda ku rectify ni ati onakoro matiraiguo onakoro ni mauta well ni onakoro oversight in a challenge aria maenda kuruta wira ni marute wira ni meke oversight ni moka mageka press briefing makeraga andu ithu twikite o na aria marathukia ni aya but makoro me more aggressive na kuonia Kenya te hewiro raruto as of now ona muyuthi ucio wa muri aria mebunge meigaga ati una women rape ito ndaragia ndoe githungu tondu cia thire hau ndathire ni undu wa passion yathire ni ugetha asekiwe income yake ndari na bata so going forward tukavotagira mundu ugathikagiria whether ena mbeca kana ndari kana eke makinene kana takiri okay urie nie ndira benefit ati ndi vota mundu uyu aingira ni urona tatu hakuhi hau hakuga ati Akenya ni megucagura mutongoria kuringana na uhoti wake uria menaguo tondu no ari uhoro wigie thuti na ki maundu macio no tukumeterera ringi na no mekuhanika 2027 so ihinda riri gakinyanira ri ni juga as long as ga step kau ni kambiriria reke andu ingi una ria mararia vision to mwaka ukorwo na mbeca nie ni gujuga we heana idea yaku na he Kenyans options challenge ira gukoragwo andu meigaga uyu ndari option kogo wewe na ko ujare oko ni urona wewe option ndirugamie andu magikuone ati no ukorwo we option kugakinyanira riria gugakorwo na more options ugo ni guingiuga kogo na ria maigaga matinda magi criticize nie no nduta wira gukira uyu kana ndurugame ugikorwo we option iyo ukiheane alternative the more we have people the better kogo it's not an issue of timeline is an issue of andu meyumirie aigera makenda kurugama na makaheanaga ideology yao na alternative na solutions yao hau noho tugakinyanira alright reke tukorwo tukimuleka riu uhoro wigie borithi kuhuthira hinya mirurungano-ini na uhoro wigie magaruruku maria hihi mangigitanywo na kuringana na mathabu maria marikitie kurekererio ni ngwataniro ya mawakili LSK andu anana nio marakuire muthenya wa ira kumana na kuhurwo rithathi ni borithi nayo ngwataniro ya kana ruhonge rwa KNCHR rukiuga ni andu kenda no ni ngwataniro ici ciere ni ciretikaniria ati andu 400 uguo nio maragurarire andu 50 na umwe makirikana mari gatagati ga thibitari ya Kenyatta na Mbagathi mheshimiwa Gakuya uhoro wigie borithi kuhuthira hinya ni ndeto ikoretwo ikiariririo guku bururi-ini na ndiwe wa mirora nginyagia hau tukinyite niki kirabatarania gwikwo kia na ihenya muno gutombere reke njuge no tuge ati gutire na policy cia kuigana na ciekuo tondu mawatho maihuire ito no mawatho mangirutithio wira uria magire kurutithio wira no urutike uririkane umuthi wira wa igoti ni guthikiriria na gutua cira na igoti ri umuthi ni rituoga cira rikaruta orders no retire thigari ciario ati ciekuo ati ndondano thigari cia igoti oya imuthie muka implement mundu uneagwo hinya ucio ni executive tondu niyo ina mundu thigari mundu uria wetagwo implementer kana enforcer koguo ingiuga haria tuthiite tugathua piu ni enforcement na haria executive hau thina ho komete tondu thina uria munene ndo ni magoti-ini na thina uria ungi munene ugakorwo wi bunge ni undu wa bunge gwitikira kuadmit gutuika massod igatuika ati bunge ni retikira ku mismanagewo igatikira ku micromanagewo ni executive andu mena hinya wao na thina wa bunge ukagira tondu bunge nayo ni gwakorirwo kwina hinya muingi muno wa ciama Political Parties Act ni yahire ciama hinya muingi muno thina wa bunge na gacoka speaker akorwo nake agirwo kurwe mundu independent ndiu ndakoragwo independent akoragwo agikorea thirikari iria ikuo iroiga koguo the speaker na niwe kiongo kiria kagire ukorwo gikirora independence ya bunge agituka ni mundu wa kumicromanagewo gutiri hindi bunge wege korwo ina wigiriki ono ngienda tondu arikaga uria thirikari iramutindika eke nironire Wetangula agicoka ethabari nigetha ukiambiririe nyamu itagwo impeachment ya Gachagua ethabari akahururwo gathimu kamwe akerwo coka
wambere na akinya guku agatuka no wambere kuruta statement ya kuga ati Gachagua negire kwirwo makinya uriria speaker atagire gukorwo akiata award tondu ndari hau ta politician ona ngoro we no politician by himself nagire kumenya ekirite nguo ya speaker mundu wina neutrality koguo ngoiga bunge gathua handu ni undu wa gukorwo nayo ni atwikire ya overridewo ni executive koguo ngoiga kire kina bata muno makiria ni honge ici cia thuro independent ni katiba citikire kwa independence yacio na ciagwitikira kutuika micromanaged na nigetha tuhote guthii ugerora wira uria urutagwo ni mundu takimane wa icangwa murata wakwa ni wira wa gukorwo ati ura defend ona kiria kiuru ona kiria rotten no ura defend in the floor of the house ati no ono mukimenya giki ni thumu kwiraia mukarobe andu mukametera ngirigana igana hau rugongo mukamagora bari nigetha mahitukie kiu kia hinya na hau niho turagwira tondu executive ni menyaga mubunge ni athire akioya maroni koguo kapesrip waka kindu negative koguo akamenya mundu ucio kumurikirwo igana rimwe ekwamba gutengera ambe hitukie kiu kerera kihitukio okira hakimana ucio akioya igana na ucio niguo thina uria wikuo tondu raia ni athurire andu na niho ngorwo kabiru kau nigetha ikamenya uyu no na bara iria ararwa athie bunge ni ararwa bara citu na hau no muri agitoria bara tondu wa mbere no gicungi na gicungi no hau agithurana na tondu no ena freedom to choose koguo atu aguthura ni athuragire ugitina tondu thina uria munene ndurungihota control mubunge muthure ni mubunge ungi ni raia ingi oka aromagira constitution yake uria arenda gutwara constitution yake nduri na power yo koguo ni nguthina kule mwe yakwa Bakasi North ici ingi ciothe cingikararia ndiri na wamwika mundu thank you reke njoke hariwe mheshimiwa Mai na okiurio ro kiu uguo warora uhoro wigie uhuthiri wa hinya wa borithi mirurungano-ini niki urona kirabatara gucenjia kia na ihenya hihi nyambe njuge uria mheshimiwa araiga ati to defend ngioerera haria atigira ura defend ni kima tondu weri ona ithuire we voter na we mubunge ndeti da mheshimiwa he kokora ni ma influence policies andu mote kwirugamirira ona pressure yo ya gutinda tukimahoya ri ni thiaga thi no policy ciekuo policy creating a conducive environment modu a thrive no na kwado ni mara thrive matingitinda makihoyaga heshimiwa matingire na heshima matingire na pressure ya gutinda magi etha mbeca icio mheshimiwa gutwiraga no njuge uhoro wa police brutality ni nyambe njuge ni to understand ona police me depressed me frustrated ore mu Kenya wothe murakaruka na issues emotional issues kana wagi wa mbeca muvondithio ena mahasira magwake aroka na mukurutira andu aya demonstrators twambe tumenye uguo kokoro uchumi ni raruta wira ri ndigwicia ni mangikorwo maybe let us work on the uchumi undu ungi njuge guka kukigia ati kwina unemployment mundu uria we connected nio aingi maingiraga borithi horo baba wanyu eko kana wanyu we passion yaku ti borithi we urathie ku nigetha ukahota kwirugamirira orocio gatuma ona ndwenda kumenya uria guthie we bora wina godfather ku mwero muthie maandamano tokona ni ugucirie mabangi maku na ku you're not even doing the right thing kogo lack of passion ya wira ucio ni turore aria tura recruit na kwi andu ingi me passion they are the right choice for the police no matire na connection kogo na mati promotago mundu atindae kuria kianda handu promote na ni muthomu na riu ni ta gukiuga ati hihi ungumania ingiragira o hau ni ugwibatara kurorwo ku thiini ku ni urona ungumania togathira thiini wa ruhonge rwa borithi ugathira riria andu magakorwo na options ati to muhaka ati Kimani we wi borithi ati utware mwana waku borithi reke okoti passion yake o borithi ni athia kaine kuko kwenda gukorwo mutengeri undu ungi njuge ni turore in terms of recruitment age borithi ciragwo 18 and we 18 no woyo uthie borithi no kirora fio to 18 years mundu ni akona kawana as long as no rauriro nginya nguo cia thini ni muciari nduri uroka in touch with reality niguo ona mo borithi akunyita hau agakwira regirithate ona we utarete thiku itha ndarenda gu consider ati ni urathi through issues kogo to increase from 18 years to around 25 years you've become mature life has humbled you ni ukuhota correlate na andu aya tungicenjia maundu ta mauri at least borithi police force ni gukoro ina somehow maturity atona magioka gwika operation ya rioting mundu ndari na ma stress mau maingi makurigadu macio ni maundu ndiraigua tari mangioya ihinda na mamwe ni marabatara ginya policy to horo cio wa gucenjia ginya miaka maria mangikwo immediately
tondu mirurungano no igoka rucio no ke na rucio rungi ni ta mariku no njugire maybe thirikari yaheana rutha rwa maandamano nige step aside reke andu meke maandamano peacefully itako interfere no gutungika short term. Alright, thank you muno turathie na mbere na miario guku thiini wa studio tugicokeria mheshimiwa ni ugutwira haria tukinyetie kurutithia wira Kriegler report ni aritio horo wigie reforms cia borithi na maundu ta macio guo. Reke twambe tuikirie ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria ihinda ritari coho. Kameme TV. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tukamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tukamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tucerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza second floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights third floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Onagiria kanyama tureke tu kameruka nyimite kura yumo negũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra Kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayũka Mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kũihwo mũrĩo. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya arahoka rĩkĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na gũkũ thĩinĩ wa studio tũrĩ na mheshimiwa wa kũrĩa Embakasi North James Gakuya na tũrĩ na mũtaramu wa ũtongoria Justina wa Maĩ nĩo tũragĩthiĩ na mbere na gũthũrima ũrĩa maũndũ marakĩhanaga mũthenya wa ira mathenya marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte. Rĩu tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ borithi kana rũhonge rwa borithi na ũrĩa rũkoretwo rũkĩonekana kũhũthĩra hinya mũkĩrũku mĩrũrũngano-inĩ na gwĩkĩra maũndũ kana gwĩka maũndũ rita rĩrĩ rĩu gũkĩonekana nginyagia mathiĩ kũrĩa thero nĩ marakĩhũthĩra hinya kũu na nĩ tũkũranĩtie ũrĩa haha hangĩonekana kĩhonia kĩa naihenya. Mheshimiwa nĩ gũkoretwo kwĩna ripoti nyingĩ mũno
cirutetwo cigimainie na mogaruruku maria mabatie gwikwo ni ruhonge rwa borithi kana ruhonge ni rwa borithi. Reke gwete iyo ya Craig report ni yari na mogaruruku macio maheanitwo na no kwari na report irigite gukorwo ikiendekithio kana ikineanwo gwe president ica ikuhi ni David Maraga mucirithania wa tene munene. Warora report icio ri tukinyite ha? Wambere reke twambe twirane ati thini wa ruhonge rwa borithi ni rukoretwo na mathina mao maruo tondu ngirora ni kuonekaga tau gathina ka muthemba tondu ona kwi muthigari ungiukira ukore ni ahura mwezake marethandi matua na ukiuria mundu ucio ri akinya raia-ini ri guikara atia kwa mbere nene nguga ni gukoretwo gukioneka ati kwina mental disorder ina thina na thigari citu na nikio ni makwa ni magire gukorwo ina magicekwo kwa mahinda na rigetha hi mundu ugikorwo ena thina wake wa muthemba ta ucio ri akeherio thini wa force ona ate kubutwo wira agakihurukio kaba ariage mucara no ati uikare mundu dangerous thini wa ruhonge taru tondu andu acio ri ndiru na muthigari ati ni arugama ni acira kuratha mundu na ni huka na ikuite mask ikendia agecira ni ngumiratha kana ndikumiratha agacoka kwa akademirathe ugo kiogo giake kina kasoro handu na amuthemba ucio tondu no marahuthirwo kumira uthi kuruta maina macio magacungo nigetha twakorwo tutiri na andu acio aingi thini wa forces. Number 2 ni mikarire yao andu acio mikarire micongi muno na Kibaki ni agerete gwika BD gwika housing ya kuria maikaraga nigetha matie guikarania uguo maikarania to thigari cikaraga karumu kamwe thigari ta 3 kana 4 na hindi o mundu mutumia waku ni ariuka na ore ungi ni ariuka na muhakanitio ni tumacuka uguo githina kiu ni githina kiuru ya kuiga andu acio tari ta menjera uguo korwo uhoro ucio no agire korwo na njira nene na nigetha andu acio maikare tari andu na nigetha makahota kuona ne hegitio na onao makehegitio koguo namba 3 ni andu acio gukorwo ati ni magire mukoroko wa iguru muno riu ndi ure mukoroko ucio ungithimo to no wamenya muthigari ni mbeca gucia uhoro wige mishara hi no kiagire korwo ni ati wagire korwo tondu moneka ati stimaiganaga no magire raia na nigetha mahota kuigania bia na nigetha at least gukorwo ati andu ati agutuika ati ni akugia ria na kumihinyiriria ri na nigetha maikale me friend na raia na nigetha muiraia agetikira kuheaga muthigari information ate kumwitigira no nginya relationship ino ikorwo ni rakirietwo conducive na ndingioneka agikorwo we muthigari hindi ciothe akiumira kwi raia onaga raia etho ciake nake muraia akaona muthigari etho yake ko bareo igakorwo ni baradungu kuga reform ire ciagire gwikwo ni cia gutuma muraia na muborithi makorwo ati ni andu mangiaraniria na mundu no hota gutwara information yaku na muthigari ndagakwendie kwitho yaku ni tondu acio matukire ru ndungi muthigari agire ko mundu very confidential atetoro report ni agire gwikara nayo na ndagire kwendia mundu uri ukire ku make report nigetha nake mundu ndakamwanike kumuiga hatari-ini no muthigari waga mbeca nini muno akendia information akendia mundu ndena bata na akani kuria kurithi mukoroko ucio ndio guthimwo atia tondu korona unyihanyihe mukoroko ucio wa mbeca muthigari aruta wira kurigana training yake ndrecia no tucokie nithamu na muthigari no akore mundu wa kwihokwo no muthi umenye ni muthigari twetagirira atusakiwe aikuru muthigari ucio ni arendia bunduki yake igathie wira utuku ikaiya agacokerio kiroko na mbia riu kuona ati tutikire na bururi handu hacake muno maundu macio ni magire ukorwo makirorwo na nigetha mitugo no yothe icungwo na gukorwo kweherio bara tondu thina uria munene maheagwo target especially aria makoragwo mari at traffic target ni aneneo koguo no nginya mathie maige broko kuria meguciga marogote mbia kia hinya tondu no nginya maiganie ciao na maiganie cia atongoria ao system icio cingiuragwo ndĩreciria no kukorwo gwĩ kwega na hĩndĩ ĩyo no tũhote gũikarania na mũthigari tondu athigari arĩa tũikaraga nao nĩ ta mĩitũ. Thengio mheshimiwa, ndathikĩrĩria maũndũ marĩa wendekithia mheshimiwa, ndaigua ta me report-inĩ iria cikoragwo ciheanĩtwo ĩrĩa ica ikuhĩ nĩyo ndagweta ya Maraga uhoro wĩgiĩ mĩcara uhoro wĩgiĩ manyũmba nĩ yendekithĩtio toguo mheshimiwa wagweta. Ngakĩenda kũria atĩrĩrĩ mheshimiwa wa Mai, nĩ tũgũbatara riboti ĩngĩ kana nĩ tũkiuge angĩkorwo mendekithia maya meho na matirarutithio wĩra rĩ nĩ kũra tũrĩte njĩra kana nĩ atĩa kũrathi?
eno ya Maraga iraugire underfunding niyo one of the biggest challenges. Kwina maundu maingi borithi mangienda mekwo but ni marabatara mbeca ikaga. Tukauga ta riu una training, mbeca ciaga training, continuous professional development ni ithiaga ikeherio part of the budget. Koguo ukarora ati rimwe ona borithi ni arenda guthii ongere mathomo makisasa no matingihota gwika training icio. Ukarona cio operation, I think ni maugite every police station yagirwo gukorwo ikiheo operating fund yao ndikikana ire yagirwo kuri iguru kana mbeca ciagaga itikinyaga guku kianda nigo igwa borithi magigwitia maguta ma gwika undu. Koguo uga ni twambe turore how do we finance generally utongira article 43 protection borithi healthcare icio ciothe tungi finance ate article 43 no ungirora taru budget ri budget yona ta ya mwaka uyu na hihi mwecimiwa no agitwikire mukonde uhoro ucio ruhonge rwa borithi ni ruraheirwo ni rumwe rwa iria ruraheirwo mbeca nyingi muno tungicoka tuge ni underfunding ate ungiuga ate ni mbeca nyingi what icio maraheirwo was it close to iria marikwete no na the balance ni ate deficit ire maybe requirement generally toko they need 1 trillion kogo iria maraheo ri ndire rakinya requirements yao kogo niko turaiga underfunding report iniyo undu ngenya bejo nyongere atiriri it goes back to the economy dauga ati kwena mundu wendendaga ti passion yake gukorwo imuvorithi ona korwo aria ungirora mena passion yao ya uvorithi maikaraga na conditions icio poor no wiga nie ni ndenda ukwika muvorithi kogo waga passion ni guriti ndogi complain ukigia andu kogo ni turore ati kwena options igiri to mwaka te wigirio haha borithi ni baba wanyu kana mami wanyu we no uguthie hau ndio weyendeire undu ungiona meritocracy kwena aria onaga they are good police mathi training ni maperformaga wega no woka promotions matira promote agi tari gutwika DTO Nairobi kana OCS uruta hakwi ngiri magana matandatu corruption mbeca icio no ori cicokia no gucicokia na kugia muingi kungikorwo ati kwina professionalism kou ati mundu ara promote kana atwika OCS ni undu wa performance yaku ni tukuona maugaruruku as of now kuguothe no andu methaa kuria magwetha mbeca ukarekia professionalism So now that ndaigua torauga ta hena challenge na noyo mwecimu auga mendekithine macio koguo tuikale twetereire maundu ma no meguthie na mbere na ni nginyagia ri hihi kuringana na woni waku ndiko njugire turenda andu mena different thinking na disruptive thinking ne kugatia ni Justina ingituika president andu othe agicagi gitu uria ingika ni kugira andu othe agicagi maingire oborithi no tungicenja tuge ni tu outsource the whole of HR ya public service ate professional bodies na Kenya ni invested company ni yo igathi stock exchange first money funding to professionalism ne gukatondu andu mari promotagwo na maundu maria according to your performance tugerehe somewhat professionalism na tugerehe a radical thinking kana shifting thinking then modern maukame different no tweterera ate moteti ate nie bonjere ate ndigucenja ndingicenja tondu andu akicagi gwitu no marani force we tuhe kindu nikio igwa makiuga atiri wewe irigite-ini ndu atuteithirie no tungicenja ate andu makamenyaga maundu marekwo professionally ono yo president ndari na influence wa borithi at least andu ni magukia somehow ga trust na andu makerutaniria oko ni perform dukuru wa perform wega no thiko ici gwatwikire wetha uhituke kana ge kuhituka bora mwina connection weri ni uguteithika no ne toiguaga president akiuga we atuaga matua maria matari popular is that what ureta disruptive thinking ya ni matua no matikoragwo na impact positive impact turora in terms of positive impacts all right like mwecimu njigwe woni waku igoti ni riri gite gutua atiriri ate borithi magithie mirorongano magakoragwo mena baji yandikitwo ritwa na namba cia gibandi na maundu mangi maria matigakoragwo mekunikite othiu ungirora mirorongano ya muthenya wa ira tutinona borithi mena baji tutinona mena indo icio amwe hihi magagikorwo ni mekunikite ona kiumia githiru ni tuonire angi mekunikite bunge ikoragwo na uigireki hana ate wa gwika assessment ye hana ate kana mawatho ta macio maigoti ni mararumirirwo wa mbere ni ati gutiri thini wa bunge yathagwo ni departmental committees tondu akorwo ni ruhonge taru rwa kinyaniria wa ugitiri runa committee a full departmental committee na committee yo niyo ihetwo uigiririku ni nyamu citwo standing orders ya gutigirira ni ya kinyaniria kiria kirabatarania
na nä wagä re gwä ka å thuthuria wa kå menya mateta maya nä mo mateta marä a marehetwo nä må ingä ici riboti neno nä cio ciå te magacoka makarora riboti icio makarora kana implementation stage cia cio iha bunge nä rä na implementation committee tondå implementation committee yo wä ra wayo nä maå ndå marä a mothe ma implementwo nä committee different magathiä he committee yo igatha committee yo wä ra wayo nä gå tigä rä ra atä implementation stage nä irakinyanä ra koguo hatirä handå bunge ĩthuĩte no ũgakora atä wä ra ndå rarutä ka tondå rä ngä ona kamĩtĩ ĩno ya department nä yathuthuria na yarä kia na ya make report ĩyo no ĩkare thĩinĩ wa shelf ĩtekũrutithio wä ra executive ndĩramä rutithia na mũndũ ũyũ wagĩrĩire kũruta wä ra wa oversight gũtigĩrĩra report ĩno nĩ ĩraruta wä ra ndareka ũguo koguo laxity ĩyo ĩgatũma mawä ra makorwo me toro ũgakĩmbũrĩ mbunge ng'ima na harĩ andũ makomete thĩinĩ wa rũhonge rwa wä ra na mbunge ĩngĩenda kũruta wä ra wega no ĩrute wä ra tondå kinyanä ikiro tondå hinya å rehetwo nä standing orders na katiba nä atä ihana igoti koguo gutiri mundu tangi Salmon oke oige kire kigiritie particular report ino implementwo na njuge atä haria turi umuthi andu ta ruhonge rwa borithi matingikaya ta uria kuranaga tene nikumenya Uhuru ni atigiria acokia borithi amecokeria mahinya makorwo mena budget yao na nio maradio na direct matiragera kuri the entire hari ati minister wa interior ati no waturaga na bia ciao ci mundu no uri magaira bia ciao koguo muthe makoragwo na the independent budget koguo mangienda guthondeka maundu mao no mathondeke na no makinyanirie no njugi undu umwe hari undu munene wa gukorwo ati ukoroku wa bia no hananahire muno na andu marikia kuingira thini wa force moka mamenya bia cia gorogota wira ukariganira uria mandikirwo magoka gukorwo hakiri ciao mentally okira ni kuria mbeca iriuma kana rethi guci kwa meng'ari ndarathi guteithia meng'ari atenega ndikanyuo athi kwa meng'ari nigetha iruke na mbeca koguo maundu maria mothe areka ti maguteithia bururi ni makinduke na ki na mbia kuru no tucenjie meciriria maya na mono mekirwo kirugitwo a very radicalized way toru hatikahora toru menye korwo wina andu methini wa wira miaka 30 na miaka 30 matora maria murungura ndungioka gucenjia mutu ucio urungi umuthi ati utige mutu ucio ndugucoka kuria tondu wamenyerire riu hena githina kimwe kinene na ndĩreciria nigetha reform ciĩkĩke wega honge cia borithi hagĩrĩirwo gũkinya ihinda gwacario budget andũ arĩa kamĩtĩ cirute wĩra mũnene mũno wa kũgeria kũrora tondũ no kũrĩ njĩra iria ũngĩhota kũmenya mĩrutĩre ya wĩra nĩgetha andũ macungwo mambe makorwo nĩ marengwo ithanwa mainũke onakorwo mekũinũka mahetwo package yao nĩgetha gũkorwo atĩ andũ arĩa maraingĩra mawĩra marĩa andũ erũ na kũrorwo akorwo nĩ mĩcara ĩrorwo mĩcara wega nĩgetha andũ makorwo mena nidhamu atĩ mareciria kũrutĩra bũrũri wĩra no tugwĩciria nĩ kuoya ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa tiga demonstration ĩrĩa ĩrĩga wonaga borithi itonyire kinya nduka ya makompiuta marageri gũkinyĩrwo makĩrwo kompiuta ici nĩ zangu na makauga hapana na nĩ kwĩrũmĩra merũmĩire mũthigari ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩiya na ruta akĩiya tondũ andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo nĩ andũ different rĩrĩa mararuta wĩra ũyũ agĩrĩirwo gũkorwo nĩ mũndũ wa gũ peace na kũiga order no atuĩka nĩ mũkora my friend rĩu ndũngĩmenya twĩkũ koguo twĩna thĩna ũcio mũnene mũno na gũtangĩkwo reform a serious reform thĩinĩ wa borithi nĩ rotten alright reke njoke ro hau ũguo mheshimiwa Mai na kuma mwaka mũthiru tondũ ira nĩ mwaka ũmwe ũrakũngũagĩrwo kuma mwaka mũthiru maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa Gen Z kwĩna matua matanyihĩire matano matuĩtwo megemaine na maũndũ ma borithi na kĩna kĩto ũcio ũmwe ndagweta matua maya marahana ta matarathikĩrĩrio kana matarakuo na ũritũ ũcio nĩ ta kuga atĩa harĩ rũhonge rwa magoti rũhonge rwa magoti rũkinyĩte handũ rũkaga hinya atĩ rwauga ũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩiguo njuge no impunity no ngerora borithi icio ciĩhumbĩraga icitarekera badge ciao nĩ tondũ no nĩ mĩkora maybe arehumbĩra tondũ he ihĩtia arekĩte last week kana atunyĩte mũndũ last week ndarendwo no TV-inĩ rĩu nona borithi citũ the fact that itirĩ clean white as snow nĩguo irageria rĩu maũndũ mau magoka nginya haha mũndũ nĩ arathiĩ maandamano kwĩna media na amenya nĩ ararekondwo no last week nĩ atunyĩte mũndũ kĩndũ ndarenda kuonwo koguo
o professionalism ni godera ugatiri ona utari ya TV ni kana andu ra record wi muvorithi just do the right thing ucio ndarenda onwo namba yake tondu ni agukutwo social media ni akutumirwo watasalimiwa uria Gen Z maugaga ku igacokerera issues of professionalism na ningi do you have the passion uko muvorithi kimani wewe journalist na ni passion una kugiuka thena uriku niguo wendete koguo it keeps you moving na professionalism ya kana kiria wendete gwika koguo igoti ni rikuruta murugamo waguo no aya implementers kana ona borithia magicenjia ona omena interest oyo athi hau ri ni ehumbire aiye computer tokendie aria ngemerirwo ati moyaga ati mendaga 100 million panga per evening makaheo mbeca icio ni arona mundu uria wake moyagira ri ni ago expose ndakonwo thio kanerago niwe wonirwo TV-ini koguo ukorocio no gorehete ati igoti ni rirauga no na waya matira implement lack of professionalism so tugweka atia niguo igoti ricokie hinya uria riari naguo ati riauga ni uhoro ucio ni urathikiririo no karumirirwo riu nona igoti riuga rithigo mega ni maofa maheana warrant of arrest riu no arrest ovorithi ici turega they are not professional tondu we nyike barito ivorithi we ungiroke unyite ni ukuremo riu ona goka kona conflict riu ndi kana ni igoti riheo police department yake no all of them are police tondu marathie training kumwe kogo ni until the police force yenyewe mahote kurutithania wira na judiciary ati everything is they working together na makarora ati judiciary ikiuga andu matige kwiumbira na ma display namba ciao ri borithi kona it is part of efforts ya professionalism na ko deal na citizens wega no aya mona tari kugio no impunity yo kire ona andu tamatia ngito ndu riria metagwo magacamonwo igoti-ini matiathiete ro impunity yo tungika atia ni andu makome professional we tu igoti-ini nduthi uthikiririo ria kurero na witetere but now unfortunately igoti-ini rierirwo ni corruption kana mundu na athie kuhinyiririo ku ro the whole country the three arms of government kwina challenge ya lack of professionalism so urauga bururi ni urabatara gweko resetting especially the HR department ni kwenda gwiko resetting. All right. Mheshimiwa nitukuhutitie hanini tukiambiriria uhoro wigie goons tondu no part ya mirurungano na maundu maria turakionire na nigukoretwo kwina kiuria kiritu muno kia ni atehe gwikirwo muhaka gatagati karia mararurungana mena itanya riega na aria maroka kuingirira ni muhaka uyu gwikirwo atia kana guguthathaurania atia maundu maya wambere kirukira kiuru muno ni gukorwo ati andu aria metagwo leaders gukorwo mena bad intention ngoro ataru mururungano ule wari last time gunzi ciena mite ya macembe irathi kina rwimbo rwa gavana wa Nairobi rwimbo rwa two terms cia president kugikona ndia ihunite na ikahunio koguo ni vero protect ugicirorera cikiumagario ni marandiroba ma borithi uri irathi gitengeragia andu na ho maramahe vigilance ni kumagitira maramagitira ukoria atiri uguo no conspiracy oro waritio handu IG ikarete thi handu leadership no ikarete thi makabangira raia uria makameka magetikira goons ciuke irute wira cietwite ati ni pro government na cioka kugitira ugakora goons icio ni cio iringira matuka ikaiya ukona icio itengeranire na mundu ni cia roda ni cia bora goons cio iria ugo njirero ya atongoria ya kwamba gutwika ati ni marenda kwigwatira magoons macoke bururi into militia iyo ni yabire kukondemwo into totality na nigetha gukorwo ati goons ya kumira iro imirekanirwo nayo ta mukora koguo yo ni wagire kuhurwo rithathi obviously no tukuhura mundu demonstrator utari na kindu kia mundu arahutia no gutiku na kihoto kia umundu no diru na mundu wetagwo ruta tor kujira cia kudiru na muici koguo muici njira ciake cia kudiru na kudiru na kike muito to maatho ma muici meho so deal with it na hendo mundu ucio wetagwo ruta udiru na keta ruta no demonstrator udiru na keta demonstrator nigetha to separate the two lines niguo ndoria atiriri mweshimiwa kuithia mundu ria principal demonstrator umuhuragire thathi na ndekindu kia mundu akuwite ndekindu munyitete nakio ari ona gathimo wake tu ukamurega ri thathi tua ucio ni urimu uguo ndiru na nyita mundu na hendo ena kireyite na kemurume mutware kuria agire gutwarwo adiru na watho no njira tungihota gu separate na ithui tatongoria tweheranire na horo wako korwo ati turore gucokia bururi militia ati wina goons yaku nigetha ni wenda gukorwo ukihana toko mazo andu aria angi nigetha ukorwo ati we ndungihutika ugakorwo we no kirangirire na goons na we ukorwo ukiria aria angi na goons waiguka we handu kanitha we gacagua
guncio katomuro igahururwo thimu igoka cirihitwo nigetha ciuke irehe ucio ni urimu tureka na thina ucio munene wina atongoria mangaba kuni no urimu ucio andu acio nimekwa handa kuma support na mage kumahebia na matiumira gwika mitigo mweshimwa mateta macio ni maiketio kiumia githiru ma goons na ngociria ona ndaiguire ukiario horo ucio no ninge ningwenda kuigua meciria maku arora muthenya wa ira ni urona ta mateta macio macungireirie gukorwo ati hihi goons ni cianyiha muthenya wa ira goons iragire cina mite ya macembe no goons irari ku kama kawaida tondu goons ici iraterrorizaga matuka ma andu itirokite demonstration ici irokite mindset cioka kubora koguo tutingimenya ngana goons cia kubora irare goons cia gutumwo kana irare cia kwirehe na tondu twamererie kuona cia gutumwo ri meciria mitu mageciria no kuru imwe irare o cia kuhuthika ona akoro kuri na cia kwirehe koguo ndo tungiuga nigetha twakorwo twina borderline reke atati meherie hari horo goons nigetha goon ikadirwo na muthigari ta goon alright tondu ni muthigari ati no uramuhe instruction we na munduki yake aragerage goon ina mutu wa macembe amiragirage kibunja duka yene amibagire kibora riu watwara ondaku mweshimwa wa mai ndeto ino igie goons na haria Gen Z mararungana kana tukiuge arurungani aria amagibati gukorwo me arurungani eguthitukanio ati nyambe njuge ni sad tondu ni gucoka turacoka thutha handu aguthie mbere ungirora hindi okwiragwo ka ngumu kama ngumu ne wareha jeshi la mzee hindi gukagia riu handu na to progress na kuria turacoka kuria twari ni nguga the difference egiuka the moment ni drag against the moment ati mundu ndarabatara go protect gite giake kia governor kana kia MP ati is an issue of life and death ati gukorwo wigite-ini kiu is a matter of life and death we uthiete hau ni undu wa public service ndwitinda kurehe maguns gutinda magitisha andu ingetongoria aingitwo na ni survival tactic urona he andu ani makunduta gite-ini ni makunduta haria ndirarira riu kaborehe guns andu mekirwo heho batige gutinda magikate makirurungana ni njire ateti katiba no yahitukire ni gwatwikire kwina picketing and it is a constitutional right borithi ri ni tigai kuhuthira borithi tigai kuhuthira guns ayo na mayuthika maya kana korwo ni mararekereirie ona uria maiga ni maguthie state house ni mangeronire gutire gutengerania matengerania na andu me andu menda haria maratengerania korwo na borithi tirari hau ri matingirakinyire state house icio ona mangirakinyire mangirakiheirwo cai basi but I don't think agitation erokire ni undu uria ri maenda kuvurugana na na borithi koguo guns ni undu uratucokia unfortunately ni undu uratucokia thutha no ngirora hindi ya Kibaki andu ni makenagira gwikira gathuti kuhana professional thikũ ici andu riu macokete yani matire na focus unaona mundu rekira thuti ndu mundu rekira thuti ndari kindu niko thikũ ici kuroneka tondu rathie wira na nduri kindu rainukia mucii riu andu marega atiriri handu akuruta mawira mau marero ni momega na matire mbeca ni marute ukora maiye computer cia mundu thio ringe dili yaku uneo kirira neo lack of professionalism no irato affect lack of other opportunities maybe na passion yakwa gukorwo ndi utetini no tondu kuu niguo kurari ari na ndi na support ya andu aria ngiri kagethie ko koguo nani ngona murenda konde jeheria irio-ini korwo no to focus on public service we wathie hau gutungata andu kwikira impact njega then maundu no macenjie na magicenjia if the economy ne accommodate all things kuina gutengera maundu mothe magakorwo gwaku niguo kununga gitunguru tondu he undu ureka na Kenya bejoke he moya cimua tondu uhoro uyu wigie mateta ma goons no gwikoretwo ho na mundu no kwenda kwiyuria atiriri muheshimiwa angikorwo ni kwagwetwo mundu mutongoria hihi na kuruhanio na goons tutinona NIS NCIS NCIC magitacukia ikinya na hihi nayo bunge tutiramiona ikiuria NCIC niki matararuta wira wayo haha ri ni NCIC irafirie kana bunge kana no mutinora munana nawe agakwira muingi ri mibango ino ya kuhurana na maundu ma demonstration ibagagirwo Ikuru koguo governor athiago Ikuru magaikara thi makabanga na ikabangirwo hau na ngone resources cirutagwo hau cia militia ici mbeca ikagano na reke ngwire ukomaka muno tondu mbeca imwe ni hiago kinya bunge mathie makamobilize gunici they are part of the deal ni ngoretwo thina wa system ndu itoi na ngara gukwira undu uria thina ona munene ni ati ona ngoro ni kuramenyeka guni rauma haria City Hall governor tondu
nĩ part of the system ndangĩhutĩka tondũ protectĩtwo nĩ state koguo reke ngwĩrwo na angĩkangere ũrĩkũ no ĩgũkunĩkwo ũronire tũga ragati kinya ndagĩka ya mũico tiga o kũhinga andũ maitho atĩ nĩ step aside ona ũmũthĩ arĩa angĩ me magoti-inĩ na we ũrĩa ũraiya tondũ nĩ protected koguo rĩrĩa tũrĩkorwo atĩ we ona worotwo ona matuka adversary mentioned nĩ ũndũ godfather yaku ĩ harĩa koguo DCI ndagĩkũhutia ODPP ndagĩkũhutia ndũngĩhutio nĩ mũndũ wĩtagwo anti-corruption koguo we wĩ mũndũ secure koguo nĩ ũngĩ ũgũkũhutia thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ ibuthĩte kuma igũrũ na rĩu thimũ ĩmwe yumaga igũrũ harĩa nĩronire mũriũ wa mũturi thutha wa andũ gũkorwo nĩ makana thakame mĩromo kuga tio maranyita ciana mĩgwate makiuga tio mareka extrajudicial killing president nĩ ũroire thimũ ũrahũrĩra mũndũ wĩtagwo director wa intelligence aramwĩra mwana wa mũturi githĩ tiwe wĩ nake mũrekererie aramwĩra within 40 minutes atatoka koguo rĩ angĩkorwo we ũraruta wĩra na andũ aya koguo kĩrĩa gĩothe gunism ciothe iraruta wĩra nĩ ũracimenya maũndũ marĩa andũ marekwo ngero nĩ ũramenya na kũrio state ndiũĩ koguo ithuĩ twĩ under whose mercy koguo ndĩrauga president he andũ agwĩte mathabu na tondũ maũndũ mothe marĩa mangĩagera ma bũrũri ũyũ no mabũrũire from above down no rĩu waikorwo harĩa igũrũ no nyitĩte kĩboko gĩa state capture gũkũ thĩ kwĩna thĩna mũnene. Alright. Nĩ ngatho mũno Mheshimiwa Gakuya na Mheshimiwa Wamaĩ nĩ tũthiĩte na mbere na gũthũrima maũndũ makĩgĩmainie na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira na no tũgũkĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ harĩa ciraunĩrwo na ũrĩa maũndũ macio mabatiĩ nĩ kũramatwo no mbere ndayareke ngũmenyithia atĩ no ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited no ĩrathiĩ na mbere na gũkũhe mweke wa kũigithia thĩinĩ wa tabarĩra ciao ngũrani na marĩ na tabarĩra kana project ĩtagwo Evergreen Gardens ĩno ĩkoragwo ndagĩka 5 tu kuma barabara ya Thika gũthiĩ Garissa na broti ya mũigana wa 50 by 100 ũrenderio na ciringi 130 mbeca ici mwĩroreri wa Kameme TV cikuruhanĩtie nginyagia marĩhi ma taito koguo warĩha mbeca icio ciringi 130 nĩ ta gũkiuga atĩ kĩrĩa ũrĩgĩbatara no gũkĩgĩra taito kũringana na ihinda rĩrĩa ũgũkĩheo na no wone icunjĩ itiganĩte cia mũgũnda kuma nuthu eka na ona kuota eka eka ĩmwe na makĩria kũringana na mabataro maku ma mũgũnda ũrĩa mangĩgĩkorwo mahana na no ũkĩmacerere kũrĩa thĩinĩ wa wabici ciao makoragwo na wabici maita merĩ ĩmwe ĩkoragwo Ruiru kũrĩa Doctors Plaza ngorofa ya kerĩ kũringania na bengi ya Cooperative na ningĩ no makoragwo kũrĩa thĩinĩ wa Maisha Heights ngorofa ya gatatũ makĩringania na Thika Bazaar no ningĩ no ũkĩmahũrĩre thimũ kũgerera 0704 000 333 0704 000 333 nĩ njũĩ ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkwamũkĩrwo wega na ũkorwo ũkĩheo ũhoro makĩria wa nĩ atĩa ũngĩteithĩka na kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Evergreen Gardens. Asante sana. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na magagĩtũmenyithia meciria mao makĩgĩmainie na ndereti ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano nĩ ngatho mũno arĩa othe matwarĩirie rũcinĩ rũrũ na no tũgũkorwo twĩna kanya ga gũkorwo tũkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cikĩtũmĩtwo nĩ eroreri no kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe njoke harĩa ha gũkorwo atĩ nĩ kũrarĩ na rĩathani rĩrarutĩtwo tũtanaharĩria ũhoro wĩgiĩ ihoto cia mũingĩ harĩa cirakiunĩrwo mĩrũrũngano-inĩ nĩ kwarĩ na rĩathani rĩa atĩ nyũmba cia mohoro cikorwo cikĩhingwo nĩ tondũ nĩ kũragĩtuĩkaga atĩ nĩ ciunĩte gĩcunjĩ kĩa 33 na 34 kĩa watho wa ũrĩa ũramataga ũkinyanĩria. Ndeto ĩyo wĩta mũnyiti itemi na mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũramenyitire atĩ ndĩronire ningĩ no survival tactics thirikari ĩrageria gũtũcokia kĩrĩa gĩatũmire Nyayo a survive mĩaka ĩyo yothe nĩ tondũ there was controlled information flow no thirikari yariganĩrwo nĩ gwagĩũkire fiber optics hĩndĩ ĩyo Mutahi Kagwe nake Matiang'i agĩtũhe tũkiuma analog tũgĩũka digital koguo ĩyo
rehire information flow na niguo ironania thirikari na citizens a Kenya membere muno gukira thirikari na riu makigeria go survive kana kwihitha ati uria mareka magathi magathukia nie koro ndio ingiarekire media thie na mbere uria reka tondu ni manikora ina maandamano na ho nigo njude ndirera thirikari ino tigai gute opportunity ya kugarura threat ikoro opportunity ati next time mure toka improve atia the next maandamano riu wao matirenda kwirwo ni marahitia matirenda andu mone uria kurathi no na makihingaga ici waves ici andu no mario online aya mayuthi marege no makwi record maciekere social media koko nitaguhura kiria ndiri na mai na ndiri so in short thirikari ni menye citizens are they are way ahead of them ni mareciria kuraihu muno ko to control to 1990s tutiramateithia magiko membere itu ati makiuga what can we learn kuma irari to ku improve ate nigetha next time gugiuka ri tugakorwo twi better than the way we were. Alright, mweshimua ndeto ino ya kuhingwo kwa nyumba cia mohoro iragukinyeire na njira hana atia na hihi no tutanye kindu ta bunge irugame no shamba na yuge ha hena handu hatana twarithio wega. Wambere reke tugithanie ati ngurire ciathu wa ndongorire ritikinyagira nyeki na thina muno retu na ngurire ni state capture kiria gothe thirikari irenda kuhitha ihuthagira githuri na ona report yo yakinya bunge ukoraga chairman ucio ne gucedizo netwo okuria rugongo ero report yo yaku make it on this way tarona ni rada atwara ndi chairman hena mudakaga ndatwiragia etagwo odd boil or odd boil yoka ya Kenya Mombatha igikorwo ndi na vitamin D koguo igikorwo ndi kinyiti ikiro no igitikirio kuingira na igitikirio kuhuthirwo na kiambirire kwenderia andu na hindio inyitanite kwa ikahana ihiga no welirwo ocenjie report riu mundu oya thimu akahurira thimu ngamwira ira munene we mwenyewe ahurire thi ni ndingiguthikiriria we na I can't change my course. Tondu wa mbere I am within my standing orders and constitutional power. Kogo dogi ati no cooperate committee na dogi jira ati tikiundu wangoro no wale no party ya kuria ni shauri yako. Nyoka defend report ya Kenya floor of the house. Na utare mundu strong ugutura ugu tondu wathi taru ni ndatagoro milioni 10 njuraga report. Dikinyete hau. Kogo andu aria koroku utire undu uri kika tondu aya ndirakwira thina wao mahuthagira indo na wakorwo mukoroku nacio no nginya magutege koguo maguta mahetokirio matakinyanirie ikiro na makienderio andu na umuthi reke ngwire maguta maria maingi matiri magurwo maturaga thito tondu ni manyitanire maguta macio matiagire gukorwo maguta mome matuike iga umenya kwaguritwo kukagurwo kinya ATM cihewa andu guku nigetha maguta macio makendagirie andu guthima matigigithima to matigiuma ki matigihota to liquid already manyitanite githina kiu gituma marehe garama na muno uronire budget irekurwo ya this financial year kurekerwo mbeca billions of money nigetha irehe bengi ya KCB iria yaheanite mukopo tondu maguta ni mathire hathara na thirikari githie hathara no nigetha gukunikwo na aria marehire tondu ni arata thirikari makunikwo ngwenda kumenya atiri mweshimiwa we no aheanire report iria yabatie uria wagondereire wira-ini wake hihi ni ministry kana no niguo maguta matari mega makinyira muingi mundu ragondereire ni ati minister ule wari kuo ari party ya conspiracy ya kuhe maguta macio koguo ndari hindi agetikire kuhurana namo no watumira maguta makirio port mabate uguo ucio no wa record it tondu ari part and parcel ya biashara na maguta bunge iroreire Indro ke wakinya ni wakinya kinya handu ko thimu ikama kuria kuraihu ukakahora alright tokiuge bururi o kirora na kuru twakinya hau ni ndirakura atiriri thina ura munene twinaguo ni guthura thirikari tutoi ati ni thirikari iria uiguaga ni okora mutheri ndiri kindu kigima irenda maundu ma nduma matheri ihure andu biashara ikire bia mehu itige andu maria thini ndina bata na andu noguo niguo thirikari ihana ego turuga thirikari no ndina choice ni kumimagaria andu methe thirikari ta Moi wa Kibaki onere Uhuru rari kahaka ndatukinyitie hau no ihinda riu mweshimiwa ri ni nguka hari wa mweshimiwa mai ihinda riu ri mweshimiwa tondu wakire muikariri gitwa kamite ya wonjoria ri hihi twaragire gukuona niki ukiyumiria na kuga ni kurathio no wa mbere gutiri report ya kwa nderugamire na ni yathire na mbere kinya mwisho
kogo tiri hado ya interruptiro toro ni pressure icio tiri hado I did by the pressure so I did my job ko digetire genagana toro ona dero tuticho kama ndara hurona yo no wira wakwa kamete ndwa rugami na ndarikirie wira wa kamete no mothe mweshimwa ni urario horo ucio ona hindi no ndaragia no ndokaga ikara na ngoiga na ngoga maguta maya andu metagwo Kenya Bureau of Standards KEBS ni already ni ukita maguta macokio kuria moimire koguo ri thirikari ni tige kugitira andu koguo andu ni matige kwenderio maguta already matakinyete ikiro alright tiri ndambe kwaria ndara ciaria ha methe ngwehoka maguta macio ni mathirire maguta male othito ti mathiri male othito no marendio tukira magire thoko ndia kwa moimire magituka maiga yes riu tamacio magacoka gwekwo atia ndo matiahotire kuriha mathiri ri ti no muingi wathie woragwo we belgium kirwo taxpayer arihe maguta macio andegetha KCB ikirwo bia ciayo alright reke njuke hariwe mweshimwa wa mai ndiona tari na kaundu renda kuga ka maguta ndikio kana wina kaundu no tuli oro hau uguo ri ihoto cia muingi ni cikoretwo cikionekana ta ciragararwo ateteria ihoto cia umundu ni makoretwo makiyumiria na njira nene muno nginyagia haria tukinyite ri warora uhoro wigie ihoto cia muingi gutio gigatiba ri ni tukinyukitie ikinya yambe tuge hau mweshimwa ndamuthikiriria wega anga riu challenge riti bunge ni departmental committees kugo ngwĩcia ni gukagĩrĩrwo kuona reforms in the bunge itself tondu ni kũraonekana kwĩna mahitia baingĩ aya marathia departmental committees igwa he mũndũ etwo na hau aheo kanyamu auraga rivoti kugo tukivote ni tuvoti andu marenda public service tutige kũrora ati boyo ri de thuti ũndũ ũngĩ tutige gwĩtia mbeca ũyũ agĩterwo 10 million areterwo tondu ni aramenya next time ri negoka muhe boco icio kũgũra na mbeca iriku mukaroraga mukamenya hena cost no riu ri mundu atanacagurwo na acagurwo rĩngĩ nĩ andũ erĩ tofauti na no tukionete nginya president for example kuringana na mateta marĩa andũ maragĩteta atanacagurwo andũ nĩ aragia ukaigua haha ngane hena gacira aingĩra tukiona ningi maundu ni ta macenjia riu mundu akamenyekanaga atia riu namenya thina wa Kenya mundu na kihoya kura na mwishimano wakwire kwi andu maragia uru niguo ukaririo ta we useless ange magetia mbeca ukehinyaniririo ke na nie ndara gite giki njui ni mukandambura ku ni gudega ona andu voters enyewe ni mahere marahoya kura respect tigaita ma support nigetha mamu own umenye mbeca icio mwitagia na t-shirt ikoragwo ari cost iyo ni kagega atia tugaicokerio murigo ucio ta taxpayer tondu andu he andu makirire hau niho difference yukaga ohoro wa activist ni maraumira nima no ningi ni gukite undu ungi kuratuika andu aya ni commercial activist andu matija makira ni tuthie no gugatuika aya ari mwathie mwahurwo bicari NGO cio ni ramaikiria mbeca ku ningi gukonekana gutire na genuine achievement kana gutire na genuine goal aya marathi nigetha NGO cio maikirie mbeca gugatuika na confusion tukarigo turaro finance bill turenda ihoto cia andu ta Albert na aria makuire last year kana ni aya metereirwo kuheo mbeca riu goka issue ati kwina mbeca iraheanwo angi makirwo ati ni projects cia thirikari iroka ku infiltrate mirurungano ino kurehe perception kana guthoma aria maraika ati gukaga the genuinity of it all riu gukona kwina aria me genuine ni ndoka ni undu biadire na wira no aria ngire maraskuma conversation nigetha NGO cio imahe mbeca nie ngauga oko the issue ni turaruira ati Better Kenya ni turuira Better Kenya ndutagwitikira ati kwina mbeca iraheo kana monetary value kana benefits mundu araria rwa tondu ni uraiga atiri uria akimathi maruire 1963 onawe 1952 onawe rwai nigetha andu makaugaga generation niyo yacenjirie Kenya but as it is tutirame ru kwina confusion tondu onaya marathi kururungana tutiramenya that they are genuine or not haria ngwenda kuigua ni atiriri warora taru mirurungano ya muthenya wa ira urore nginya ya mwaka muthiru na haha gatagati-ini maundu ni mahanikite ni hatungiuga taru muthenya wa ira ungiuga haha na haha na haha ihoto cia umundu ni ciragararirwo haha na haha ni marageririe guthingata ihoto cia umundu no juge ya ira nie nge compare na last year ira ni terare somehow soft hanini last year no ari kana anake mainaga he kirabu kiari ha somewhere mari kia maandamano gugikiro music makianjia ku dance how no ho mundu ta Rex Masai arathiirwo kugo ya last year borithi ni mari more brutal eno ri ni somehow ni maratonete down ni ta ningi uria mundu uyu rathathire Bonfast Karaoke onanio
nyona aratwarwo igoti ni maretigira kwena angĩ na ndĩrawona kũrĩa njikaraga ngamũria kembo tanathi operation makaiga we rĩu nĩ kũhiũ tũtirenda kũguthũkĩra so somehow yesterday was softer than last year matirarĩ very brutal toko nĩ marona ningĩ ũrĩa outcry public outcry nĩ ratũma metigire gwĩka tũmaũndũ ta marĩa mekire last year alright mheshimiwa wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ũgwĩtĩkanĩria na mheshimiwa Mai atĩ ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ nĩ wambĩtie rĩu gũthingatwo nginyagia rĩngĩ mĩrũrũngano-inĩ kwĩna ngũrani na nĩkĩ ũrona gĩcenjetie reke njuge atĩ nĩ kũroneka ta mwaka ũcio mũnene wa thigari tũcokete thĩ nĩ ũndũ wa ũkuithio responsibility na njuge andũ arĩa makomire kĩrathi biũ nĩ metagwo commission ĩtagwo IPOA korwo IPOA commission nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo ĩgĩtũcungĩire gĩcungi kĩega mũno gĩa borithi ici na andũ makoerwo makinya nĩgetha arĩa angĩ makahota gwĩka atĩa makahota gũthoma na ũrĩa arunao mekĩtwo na gũtarĩ makinya maroyo ma bata ma kuoera mũthigari rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũcio ũngĩ ekuona tarĩ ũndũ arĩroka tarĩ business as usual na no makinya mangĩoyo commission ĩyo ĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo kũruta gatiba no ĩteithie bũrũri na ĩteithie rũhonge rũu rwa borithi no rĩu ĩkoragwo useless o ta agency icio na nguga nĩ wega gũkorwo atĩ nĩ magĩrĩire kũmenya o matikoragwo me borithi nĩ commission ya gũtũma rũhonge rũu rũruta wĩra ũrĩa rwagĩrĩire kũru na ti ithuothe tũngĩhota gũkorwo twĩ commission ĩyo koguo arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki makona mweke ũcio nĩ marutithie wĩra ũrĩa katiba ĩmahete nĩgetha marũnge rũhonge rũu rũrute wĩra tondũ no rũrũngĩke na tũngĩrutirũritũ mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri namba 2 reke tuge atĩ ona ira no korwo na thigari log tondũ OCS wa kũrĩa gũgwĩtwo kwa Njenga ira mwanake arahũrire rithathi no ndũrĩ kĩndũ wa mũria mwanake ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ aiyĩte ũrĩa rithathi ũkagambia mwanake innocent o tocio mĩtugo ta ĩyo nĩyo tũroiga mũthigari angorwo na thĩna wa mũtwe kĩmeciria nĩ arorwo na nĩ kĩndũ kũgĩa na system ũrĩa thigari ici irĩthiaga kũrorwo kwa Mustafa makĩrorwo kana marĩ oraini tondũ aingĩ nĩ tarwaru na rĩu mũrimũ ũcio ũngĩkorwo mũndũ akĩrĩ na mũrimũ ũcio wa mental disorder na arĩ thĩinĩ wa system no tũkorwo twĩna thĩna mũnene koguo ngoiga atĩrĩrĩ nĩ kũrorwo makinya marĩa magĩrĩire gwĩkwo nĩgetha tũgakorwo twĩna mũthigari ũrĩa tũramenya ũyũ ndarĩ kacoro atĩ ũyũ rĩu no egũrũkirie no tondũ ũyũ nĩ biũ no arute wĩra namba 2 nĩkĩ mũthigari akorwo nĩ ahĩtia akorwo makinya marĩa mamwagĩrĩire na wandũ ũrĩa metagwo anene ao rĩ nĩ matige gũkorwo makĩmolest juniors tarĩu ũkona atĩ mũthigari ta ũyũ ũraheirwo wĩra wa gũthiĩ kũraga Joan araheo 2,000 na njohi rĩu nĩ kũhũthĩra andũ ũru na kũhũthĩra force ũru ũkorwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wĩra ũcio kũrutwo na atĩ waheo order nĩ mũnene na mũndũ nĩ arakũra kinya mathaa make ma wĩra nĩ mathirĩte ndetue wĩra ũkamũracimisha ũkorwo nĩgetha atĩe wĩra wake wakĩmũrutĩre mawĩra ma gĩko ũndũ ũcio nĩ wĩra mwaganu ũguo nĩ kũrorwo nĩgetha kinya thigari ici nini itige kũhũthĩrwo ũru nĩ thigari iria senior. Alright mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ IPOA onaguo no ũkoretwo ũkĩingĩra gatagatĩ-inĩ na mheshimiwa nayo gota riboti ĩrĩa yacabithĩtio thĩinĩ wa website yao yonanĩtie atĩ nĩ kwandĩkithĩtio mateta ta kĩndũ 30,000 na kĩndũ na harĩ macio ũguo ũngĩrora rĩngĩ no mateta manini mũno matwarĩtwo nginya makarĩkĩrĩra megemaine na ũhoro wa borithi na tarĩu tuona borithi makĩruta wĩra ũrĩa mararutire mũthenya wa ira IPOA kũringana nawe nĩ atĩa ĩbatiĩ nĩ gũcenjia mũrutĩre wayo wa wĩra niĩ ngĩrora maybe ndika ũcio mũnene wa IPOA akoragwo appointĩtwo nĩ the president, I'm not sure, but ũroraga makoragwo me skewed towards government matirenda kũhutia mũndũ ona we rĩu mũborithi hau loko angĩkũthulumu ũthiĩ IPOA kũriboti kesi ĩyo na ndĩkuagwo na ũritũ tondũ nake mũborithi ũyũ wa gũthulumu maybe ana connection na godfather IPOA ĩgĩthiĩ kũũria rĩ makawachana na huyo rĩu the fact that IPOA nĩ yonekaga ndĩrĩ is just a toothless bulldog gũtirĩ ĩrĩa ĩngĩka mũndũ niĩ ngauga atĩ nĩ ĩkorwo read itself ta independent commission ati ino nĩ andũ nĩ marehete mateta nĩ twĩkĩte investigation citũ na tukona ũũ na tukarecommend no thĩna nĩ atĩ ona magĩka investigation ciao maybe ona makĩrecommend no I think the power just left to recommendation gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu hau hangĩrĩ he honge rĩngĩ yoyagĩra na yogerera rĩ maybe hau nĩho gũgũka kĩ interference na mũndũ akarora godfather wake nĩ amũ protect no niĩ ngauga nĩgetha monekane maruta nĩ marute wĩra wao mandate yao nĩ ma speed up ona investigations ciao magĩ speed up ndikĩka nĩ issue of
resources no magi speed up at the turnaround time ni wa make report na ni maheana report yao ri at least ando ni makona ni tamararuta wira alright ndigirete ya muthigari ri yagire gukorwo ati seniors matikire kututhia wira kuringana na itiro ciagire nigetha mundu uria withi muthigari uria uretwo junior agatika gukorwo ekiretwo heo ni senior wake nigetha akaruta wira wake tondu enforcement yothe kire gothe bunge rihitukia kire gothe kiritukio ni magoti kiri implement enforcer ni muthigari uyu kugwo ikorora misdirectwo ni munene wake akero iyo fanya hivi iyo pereka ijia tutiriona njira tondu aya no mena hinya wa kuhithania maundu na kugiria enforcement yekeke nao no nginya ukorwo order ciro mona ku na kura rugongo kugwo no nginya tuge akorwo ni gutheria commission ino ngirora taru ore arekire ratwetire ragati aradika statement no dikweciria kiria kiratumire mundu ucio atukete ni abetwo ehere gukorwo ati ndangithi ndakinya makinya ma magoti no nginya ukorwo ni gathimo karomire handu karacia manu wa commission ino ucio tigana nake wacha record statement kugo hau no hothena o haria moya tuturagia at orders from above alright mane maundu ngwiciria makire marie na hihi magubatara guikara makiaragio niguo ona gukionekane umithio wamo no kwa ihinda riri ni ngwenda ndimuhe kanya gaka niguo tukorwo tugitiriha ikereka riri tuge uhoro na ndeka hihi second 30 Gen Z ungimatara atia ihinda rinini tu ciugo nini tu nie ndigutara Gen Z ngutara aciaria Gen Z tariu tuge ku mweshimi wa Embakasi North biashara ya aciaria kumekaga ni rent mere manyumba marento na ukona mwana arathia akanywa macoya gokakera muciari ndukue negetha joy indo ici ciaku ngauga atia stress iria ciana ici mena cio ni wagi wa opportunity gatara aciari yao vote kwe mundu uraheana solution ya mathina mayo uragirira ati mwana wako wote kwirugamirira na gie na opportunity ati utindage gutisha ati ukue negetha kugae thank you mweshimwa na second nini Gen Z ukumera atia wa mbere reke njuge mena kihoto kiao tondu andu acio ri mena rucio rwao andu acio no makinyirie miaka ya gukorwo mena micii yao matire handu mena stepping stone kugu makarite ro ugu tondu matena hope ya rucio thirikari ikodera my hope maugara me hopeless kugu njuge thirikari twakirita thirikari 47 ikirite mawira kinya kuria gitina nigetha andu matigukara me hopeless mone magia na hope marute mawira no mothe kuonekaga mawira ni kwaga magaga ti kuoneka monekaga kugu ngoiga atiriri ni wega aria tuthura gwaitini turore na tukinyanirie ikiro iria ciagire gutuma andu aya mabsobwo makoro kuri maundu mareka mameko bise nigetha andu matigukora me devil's workshop no to maiga uguo mari indo gutiri turitia ukaya tondu mena kihoto kiao kia muturire ugu thirikari yagire gutwara keheri-ini iyurie tugwika atia aikoro makire ma 70% ya yuthi matiri wira ukumaku na aria me city na big towns matiri na micii ya kuinuka ati ne meguthi kurima acio megwikwa atia thank you tukurekeria hau uguo tukwihoka ati hihi kiuria kiu nikire kiona mundu wa gugicokia kana thirikari ni gukiigiririka na njira iria kiagirire niguo kiuria kiu kione anja na njira njega tukwamba gukorwo tugikinyia hau uguo tuma na mweshimiwa Justina wa Mai ni mutaramu wa maundu ma utongoria na tukima na mweshimiwa James Gakuya kuma kuria Embakasi North nio magututeithagia kugia na utauku wa maundu makigimaine na mirurungano tugicokereria ikereka riri ringi tugukorwo tukimulika biashara ni turonire uria cirekirwo guku Nairobi na tauni ingi ta Nyeri na kuria